ga kai katia komore kono riwa era sino era ya bado good. Haya hewa mwanya trong yêu baga igada kala agolo ay enenie gaye mudemba mwega amen. Hi, how are you? Good morning, good evening, good afternoon. Yes, karibuni sana. Blessed Lucy, Rosanna Magi, Modogeto, Gladys Maina, Wamoyo, Rindberg, S.C. Jones. Karibuni sana sana. Yes, tugukona tuhithite handwe tukomba kwira ne hatuhithite thoko hire kibaro gya gutwiragia kuria turi na uri gukimenya no tukimenya uri guguikara. So mchungaji, karibu sana. Asante sana. Yes. Yeah, Bwana asifiwe sana. Amen. Yey. De mwega muno na ngagitia Ngai na ngakigoca Ngai ni tondu wonene no twi wa ritwa riake. Nago. Gwira tuturagia na kuhonoka na kweregera Kristo. Yes. Na Kristo agaciarika thiini witu. Na aciarika thiini witu tugagituika turi Ngai hamwe nake. Yes. Ndiga niona twaciara hamwe na Kristo tugatuika Ngai hamwe nake. Akiwo undu ucio tugacokeria Ngai ngatho. Ira nderaga andu gwitu kanitha-ini ni wega ni twatuikire atumia Kristo kana ndu uyu guo we nduri mundurume ringi. Nduri mundurume ringi. Tondu Biblia yuga thiini wa Genesis chapter 3 from verse 15 ati nake Jesu Ngai akiura nyoko atiriri ni ndekira rume na gatagati ga the seed of a woman and the seed of
a serpent. So Jesus, the seed of a man. He built the seed of a man. Not just the seed of a woman. Ndari na ithe kugo mamu ao ri ihuri akiri ari roho mutheru. Yes, twamukira Jesu Kristo ri hau no tutwikaga mbegu ya mutumia tugatiga gutwika mbegu yake ya mundurume. Eka Biblia yuga thiini wa Isaia 54 ati your maker is your husband. Your maker is your husband. Is your husband. Uno ginya anyabra ko gaithage mutumia wa Ngai. Na ke mutumia wothe ni ahota kurigithatha kana kugia na maciara. Koguo ithuĩ nĩkĩo twĩragwo the Bible says thĩinĩ wa ibuku rĩa John chapter 15 from verse 1 yugaga atĩrĩrĩ, my father is the gardener and I'm a true vine and you are branches. Koguo wĩra wa branches nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũciara. Gũtirĩ mũtĩ ũciaraga nĩ mahuti maciaraga. Ũranyita kĩgongo mahũa igaciara. Koguo ithuĩ twagĩrĩire kũrehe maciaro, mohonio, mokũri, manja mĩtũrĩre itũ, mahonio wa bũrũri. Ithuĩ Ngai ataigire, na nĩkĩo Jesũ agĩthiĩ matu-inĩ augire atĩrĩrĩ, nĩ mũgeka maũndũ manene gũkĩra marĩa ndekire. So ngĩgĩtũngana, ndatũngana nawe ndakũgeithia mũtumia wa Ngai, ndũkanaigue ngoro yahĩngĩka. Na ngwĩciria nĩkĩo arĩ ithe witũ kuma ikamba-inĩ metaga mũndũ na mũtumia. Ngwĩciria no marĩ thĩinĩ wa Mwathani. Thĩinĩ wa Mwathani. Yeah. Okay. Yeah. That's good. Otherwise Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Otherwise kwanyu nĩ kuru. Gwitũ kũraire gũkiura na twagĩcokeria Ngai ngatho tondũ mbura nĩ kĩrathimo. Okay. Na twagĩtĩra Ngai agĩthiĩ na mbere gũtũhe mbura ya kĩrathimo. Tondũ rĩu kũrĩa gĩcagi nĩ ĩkĩrĩte mũno na kũrĩa Naivasha nĩ ĩkĩrire mũno makĩria. No nĩ tũratrust Ngai atũiganĩre na tha ciake na tũhonokie ũru-inĩ. Ũrĩa no ndĩigua yurĩte handũ hothe. Kũrĩa Coastal Region ndĩigua nĩ yurĩte. Ndĩigua Rift Valley no ĩraura. Na Nairobi no ĩraura. Ona arĩa me Juja thaa ici no kũraura nginya thaa ici. Yes. So nĩ kĩrathimo. Ona gũkũ twĩhithĩte no kũraura. O gũkũ no kũraura. Yes. Ona ndĩna jacket. Ndaiga handũ ya. Yes. Otherwise Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndagĩtia rĩtwa rĩake nĩ gũgĩtũkinyanĩria mathaa maya na mahinda maya, tondũ mathaa maya nĩmo mega ma kwaranĩria. Mathaa maya ma thaa kenda rĩ nĩ marĩ thiri yamo. Nĩ mathaa very interesting. Nĩ mathaa interesting thĩinĩ wa spiritual realm. Andũ arĩa kingdom ĩrĩa ngĩrĩ nĩguo thaa kenda nao makoragwo me busy mũno. Makoragwo me busy mũno tondũ nĩmamenya makoragwo marĩ aganu. Nona mathaa ma thaa kenda, ona thaa kenda cio tũkũngĩigua. Ona thaa ũtukũ ngĩigua na thaa kenda nĩkĩo wonaga Cornelio was not born again. No thaa kenda mũraika akĩmumĩrĩra tondũ mathaa maya makoragwo me very igũrũ rĩkoragwo rĩ open. Uko na open realm or open heaven, na nĩguo naguo thamaki wa andũ mangĩ uko na very busy activities. Kuhunithia makoragwo makĩndiru na maũndũ mana: kuhunithia, gũthatithia, kũraga na miscarriage. Indo ici mathaa maya rĩu mũndũ angĩigua mathaa maya, ona kiugo kĩrĩa kĩaragio mathaa maya gĩkorwo na muoyo. Kiugo kĩrĩa mahoya marĩa mahoyagwo mathaa maya makorwo na anja thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. So nĩ wega andũ a Ngai meigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No rĩu ũtĩo kiuma ndũmĩrĩri ũmũthĩ na wageithio mũndũ wĩtagwo Ihoka Mwathani, wageithio nĩ Gladys Maina, na wageithio nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũno. Yeah. Yes, ona ngũido ngũra chone kũgeithio. Ndageithĩka mũno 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 mũno. Yeah. Thank you for the video. Yeah. Tũraumire Egypt rĩ. Tũraumire kahinda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yeah. Anyway. Tũrathiĩte Egypt. Matikamakeo. Nderwo atĩrĩrĩ. Ĩra barũthi, I cannot comment, not allowing. Hello. Ĩra barũthi, I cannot comment, not allowing. No ĩroreirwo headquarter. Ndingĩmenya thĩna nĩ kĩ. No akĩigua. Nĩ ngũrorwo. Haya.
Thank you muno Shiro Maina, mwina Favor Blessed. Asanteni sana George, mwito Grace Moss, Veronica Kifuye guko. Na yato tahire we Veronica Kifuye githike muno make. Wow. Yes. Gwitũ akĩamũkĩre goci. Na kũrĩa gũtarĩ kũrathererũka. Kũrĩa gwitũ Amerika rĩ. Nĩ kĩndũ thaa thaa kenda. Kĩndũ thaa kenda-inĩ hau ũguo. Ũguo nĩ hĩndĩ makinyĩte mũrĩngĩti wega mũno. Ndĩ arigwo Gladys Maina. Nĩarĩgire gũkoma. Nĩarĩgire gũkoma ũyũ. Nĩarĩgire gũkoma. Ona Daughter of Zion rĩ. Nĩguo kumena Rosa Wambui Wainaina. Moka kũigua kiugo. Wow. To God be the glory. Yes. Ndakena mũno na Shiro Maina. God bless you so much. Na Favor Blessed. Yes. Andona na ahitari nyakanyaka atũire kũ arĩ kuo ndirĩgĩte kũmũigua twarangagia nake mũndũ ũrĩa amenya wĩ Kenya nĩkĩo taramuona online mũno nĩ Regina. Ndarenda maũndũ maingĩ. Nĩndamwĩta mũndũ oka gũkũ nĩaga nda cia ndata nĩo tarĩ itherũ. Ũrĩa ithe itũ kũrĩa hũthagĩra wifi na wĩtĩkĩre. Wana rĩrĩ ũngĩthiĩ mabũrũri ta Dubai rĩ wĩcirĩtie nĩ kuona data ya airport wonaga ũrĩa gũtaerega. Tondũ andũ arĩa mendaga wĩrĩhĩre maũndũ maku mothe. But Ngai witũ no mwĩhokeku. Veronica Kifuye nĩagĩgeithĩka. Rose Wambui Wainaina atuwezilana mkiwa live. Thank you Rose Wambui. God bless you. Margaret Susan Wahome. Mwathani yake marathime na ameke maũndũ mega. Thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Yeah. Wa Moyo Renberg. Na nĩndĩethaga sister yake na ndinamuona hĩndĩ ndarĩ na kũu. Hĩndĩ ndarĩ na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kanyonyo. Ndinamuona. Alright. Phyllis Moshine, God bless you so much. How is Middle East? Kũrĩa kwao no ina gũkũ ũrĩa tũrĩ wa mbura. Kũrĩa kwao nĩ gũtharũka maratharũka. Ndikaruga nĩ ũcokete. Kũrĩa kĩgũrũ. Ndĩruga rĩo rwa gũthaga 60 70. Ruga rĩo kũrĩa mũno na mũno makĩria. Eunice Macharia Kaya Thuri mũrĩa Kenya. Ndamuona Dubai. New York tũreo nĩ 8:31 AM. Wow. Siro Dongo watu wa Mungu geithĩka nĩtwageithĩka mũno. Amen. Atagateine gaito. Hello, karibuni sana. Twĩgũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tukamba gũkwĩra kũrĩa tũrĩ. Twambe tũigue kiugo. Amen. Nĩ tondũ nĩ twararĩrĩirie kiugo gĩkĩ. Na tũiga tũgũkĩheana ũmũthĩ. Sure. Yes. Ndoka kũmahunjĩria nĩ nyendaga kũruta wĩra wa kũhonoka barũthi. Tondũ ũtarĩ kũhonoka ũtirĩ kuona Ngai. Ĩra nĩ ndamahunjagĩria ũhoro wa thũmbĩ ithano iria ci matu-inĩ tondũ gũtirĩ nyingĩ. Nĩ mũndũ ehang'ie na yake. Waga kũmiethera gũkũ gũtirĩ kũndũ ũgethera kũrĩa igũrũ. No iyo ti ũndũ agĩũka kũmarehera ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda twaranĩrie na andũ aya Ngai hamwe nawe mũndũ wa Ngai. Kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa ũrabatara nĩ kĩrathimo kĩa irigithathi. Na barũthi tondũ ũmũthĩ tũkwenda tũbundithia andũ aya hatarĩ kũmahunjĩria tondũ nĩ kũrĩ kũhunjĩria nĩ kũrĩ kũbundithania kiugo kĩa Ngai nĩgetha mahote kũmenya nĩkĩ gĩkoragwo na irigithathi kana nĩkĩ kĩndũ gĩkĩ gĩkoragwo na irigithathi rĩothe thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ tondũ ũngĩrora kuma kĩambĩrĩria thĩinĩ ya nombo Ngai nĩ arĩ na irigithathi rĩake rĩtagwo Adamu na Shaitani ethanire narĩo nginya akĩrĩgũithia thĩ agĩethana na mũndũ wĩtagwo Kaini akĩmũgũithia thĩ tondũ nĩ irigithathi agĩethana na mũndũ wĩtagwo Esau akĩmũiga thĩ tondũ nĩ irigithathi akĩhĩtana na Isaac nĩgetha aciarwo wa kerĩ ndagatuĩke irigithathi tondũ irigithathi rĩothe rĩkuaga kĩndũ kĩrĩa ĩtagwo kĩrathimo no ciana ici ingĩ ciothe nĩ kũrĩmba irĩmbaga Yega no anyita uguo na rikuri kwindo no ukorwo na ngari tena we nayo ikorwo ino ngari ni kuthukuma thukumire no tikirathimo andu twahunjĩtie nayo tukauga kĩrathimo gĩtarĩ kĩrathimo na ndiko ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai ahote gũtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha atuĩke kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake na baruthi kwenda gũtũthomera kiugo gĩkĩ na njĩra nguhĩ nĩgetha ngũci tũgũthoma kiugo kĩmwe icio ingĩ nĩ tũgũthiĩ tũcikuĩtĩte na rĩngĩ Ngai nĩ agũtũteithia o tũthomere kiugo kĩa mbere tu na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũhotanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ
About tuthomere tu Exodus 13 kurutia mwari we mwana wa igiri. Exodus 13 kurutia mwari we mwana wa igiri. Thama 13 o mwari we mwana wa igiri. Nigetha mundu wa Ngai hota kumenya atiri kindu giothe wagirire gukona kio ni wega gukoragwo na kirathimo ya kirigithathi tondu kindu giothe gia kirigithathi gikoragwo na kirathimo. Everything that is firstborn have a blessing. Na maundu nikionaga all the firstborn kana kirathimo giothe kia mbere tariu ukoragwo na story ukauga atiriri nikionaga andu ingi ndukanyita uru mundu wothe wanagura ngari ngoma ndangireka ugure ngari njeru imwe yaku ya mbere enda wambe ugure second hand ewe no hoti no hoti wa kugura onoko ne kanini tondu ni arenda gukuingiria thini wa pattern ni arenda gukuingiria undu-ini wa muturire waku ati irigithathi kana kirathimo kiria kiragwo na irigithathi gitikaingira gwaku na no nyende mundu wothe wa Ngai wicirie ona retu iguku ona indio kira mirango ya nahinguka ngoma ria kuhingagira murango wa kirigithathi tondu ni irigithathi riothe riukaga na kirathimo ici ingi ni kwetha ciethagwo kana ni gwetha ciethagwo na nikionaga second born hindi ciothe methaga uria mangira irigithathi urigithathi tondu urigithathi ni ukorwo na kirathimo no ukungi utikoo na kirathimo thomera kiugo kiu nigetha andu a Ngai mahota kunyita uria twenda kwaria. Nake Jehova akira Musa atiriri nyamurira marigithathi mothe ma twana twa tuhii maciaro ma mbere ma nda o yothe gatagata-ini ka andu a Isiraeli ni makwa ni ma Ngai oguo tu kugo maundu mothe ma kiambiriria ma Ngai no iga mari ma mundu kana ma nyamu mari ma mundu ona ngikuru kau kiandari mari ma tiri I wish koro andu a Ngai muthome thiini wa Leviticus naturally foruri mathome 27 yaragia atiriri ona maundu ma Lawi Leviticus maundu ma Lawi yuga irigithathi rikoni ria tiri ria nyumba riothe ni ria Ngai na nikio Ngai angigakũhe nyumba ka mbere ndukanaiyue gukendia angikakuhingũrĩra kirathimo giothe kia mbere ndukanathake nakio tondu kiu ni kirathimo ici ingi citemagĩrwo njĩra ni kirathimo kia mbere na nikio twathomerwo ha Biblia yuga atiriri marigithathi mothe ma mbere kana kindu giothe kia mbere ni giakwa Ngai tondu kiu Ngai arekagĩrĩria na kirathimo baruthi ndakirekagĩrĩria na maithori ndakirekagĩrĩria na kĩeha ndakirekagĩrĩria na gucakaya kana gucaya thiini wa muturire waku na nikionaga all the firstborn ile tanagwo ti ngari uguraga ngũ no anyita oko ni kindu kiria wagiriria kwigwatira kamuiria wakite wamba gwikara kwene mwathani Ngai ucio tondu ngoma he kindu aretha arauga atiriri ndukegwatira kirathimo thiini wa muturire waku na ndonde tucoka thiini wa kiambiririo turori atiriri niki giatumire o kiambiriria Adamu ari wa irigithathi ria Ngai rio na Ngai niki Satan yethaga abarore kaundu kau Ngai niomba mundu ari mwe erire tondu Jesu ari kuo na araika na athuri 24 and the host of heaven mari na Ngai akiuga reke tumbe mundu wina muhianire witu kuguo kindu giothe kia mbere kihana Ngai na ni Ngai mwathani Ngai agoco ni Jehova na akuritohira yani kindu giothe kia mbere ri ni Ngai ni kia Ngai na kihana Ngai tondu kindu giothe giciarikite ni Ngai ni gitoragia thi na kuguo nigetha ngoma ate the focus of the family ya Ngai no nginya ngiandigiria na irigithathi na ndiru na irigithathi ririo Adamu rigite focused tondu kiria ngoma ethaga ni kiria Adamu ari nakio thiini wa mugunda wa Edeni kiria Shaitani ethaga nakio ni irigithathi endaga tondu irigithathi ni uri kirathimo irigithathi nduri kung'ang'anirwo irigithathi nduri rwagirirwo irigithathi gutie mundu ngehota na irigithathi tondu kwagwo umite kwi Ngai no ciarekete thiini wa Ngai no gatongorio ni Ngai na kuguo kiria turabatara ni kirathimo kia irigithathi baruthi tondu irigithathi riothe ni kirathimo guku kungi no uiyoge mbeca no urigithathi thikiriria tundu wa Ngai no uiye ugie mbeca no wike maundu mothe ugacire no uikare wega no firstborn hindi ciothe indo ciake ciothe ciuma kwi Ngai na ciuma kwi Ngai itingĩtuĩka maithori kana ruo kana kĩeha nginya rĩrĩa akahingũrĩra ngoma mũrango tondu niwe wambanagĩrĩria niwe mũrango okay niwe kuburi na Genesis niwe Genesis niwe kĩambĩrĩria thank you niwe kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre niwe kĩambĩrĩria kĩa family niwe kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wao niwe kĩambĩrĩria kĩa hinya wao
tuthomera thiini wa ibuku ria kiambiriria 49 kurucia mweri wemwe ndiga mundu wa Ngai hote kumenya kirathimo kia firstborn nikio turabatara na baruthi twageria wetha wena firstborn kwanyu aca getha kirathimo kiu wetha kirathimo kiu kia firstborn na wetha kirathimo kiu kia firstborn mundu etagwo Jakubu ndiga ikumura tari kiria tari gukiga Jakubu ndari na bata no ndungi ndari na bata na heo mbeca na kina ki ni amenyaga irigithathi ne kugaithio rigaithagio kirathimo na koguo mũrũ wa nyina hĩndĩ ĩyo kĩrĩa akĩmwĩra Esau akĩmwĩra ndĩ mũhũtu ndamoire kĩndũ kĩngĩ amwĩrire heke ũrigithathi okay tu ndiende kĩndũ kĩngĩ ũcio nĩguo ena bata naguo ndĩ na bata na irigithathi ndoya ũrigithathi nĩ ndegwatĩra maũndũ mothe ndoya ũrigithathi nĩ ndenyitĩra maũndũ marĩa mothe ndĩriragĩria mũtũũrĩre-inĩ wakwa tondũ aya angĩ no nginya mang'ang'ane na nĩkĩo gũtuĩkaga firstborn angĩng'ang'ana ayage temekung'ang'ana firstborn angĩũra njĩra ana ndege ya Malaysia angĩ nĩmagaga mũndũ nona firstborn wanyu akĩũra baruthi tiga wethire kĩrathimo kĩu kĩa firstborn mũgĩcokie mũciĩ nĩ mwahĩtana na ũrĩa andũ arĩa othe mambĩtie na firstborn yao akĩũra njĩra no makoe karũgano gwitũ kwarĩ rũhiũ igoti-inĩ gwitũ kwarĩ mbara ici mũrũ wa maitũ anjĩkire ona niĩ ndekire ũguo nginya kũgĩe mwana thĩinĩ wa mũciĩ o gwetha kĩrathimo kĩa irigithathi amba tũthomere hau nĩgetha nyonie andũ gwetha kĩrathimo kĩa irigithathi tũgwĩka atĩa na nĩkĩrona atĩrĩrĩ baruthi ũngĩetha kĩrathimo kĩa irigithathi kwanyu mũciĩ wothe nĩwahona kũrabatara mũndũ ũmwe ũgwetha kĩrathimo kĩa irigithathi rĩrĩa rĩorire tondu kiora kirathimo kiu mwana ndege ya Malaysia muteaga focus inyuothe muteaga rucio rwanyu nginya kugie mundu gwetha kirathimo kia firstborn kirathimo kia firstborn ni muthe kuhuna Ngai na tuthi abo tuthomere nigi Jakubu agitumanira ariu ake kimera atiriri cokanĩrĩria ihaha kana cokanĩrĩra ihaha nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa gũgekĩka kũrĩ inyuĩ matukũ-inĩ marĩa magoka maũndũ marĩa magekĩka matukũ-inĩ marĩa magoka ũnganai na mũthikĩrĩrie inyuĩ ariũ a Jakubu thikĩrĩria Isiraeli ithe wanyu Rubeni ũrĩ irigithathi rĩakwa Rubeni ũrĩ irigithathi rĩakwa ũhoti wakwa nĩ ũhoti wakwa kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya wakwa kĩonania kĩa mbere kĩa hinya wa ithe ukirete arĩa angĩ na gũtĩĩka ruthi tũtware kahora Rubeni okana emo irigithathi wĩkĩte atĩa cokanĩrĩra hau Rubeni ũrĩ irigithathi rĩakwa wambe ũmenye atĩrĩrĩ Rubeni ithe akĩmũtara aramwĩra wĩ irigithathi rĩakwa wagĩrĩire irigithathi wagĩrĩire gũkorwo na kena kĩ ũhoti wakwa koguo irigithathi rĩothe rĩ rĩkuaga ũhoti wa ithe ndĩkana wanyita rĩkuaga ũhoti wothe wa bamĩrĩ rĩkuaga ũhoti wa irathimo ciothe rĩkuaga ũhoti wa maũndũ mothe nĩkĩo ngwĩraga baruthi na producer unengere hau kidogo tondũ endete ingĩ ngũhũrwo nĩ ya baruthi producer no twĩnake nĩ assistant ahota kũhoria baruthi reke ngwĩre ũndũ ũguo ndekuga atĩrĩrĩ nona ona ũngĩkona handũ ũregũrĩra kĩndũ kana ona okorwo nĩ icembe kana nĩ gĩciko ndũkanate irigithathi rĩu nĩkĩo ũkoraga we mũciĩ ega thaburia waigua cũcũ kana mamu wanyu akĩrega nako gaka ndahika-rĩ ũnyite nĩo nguaga rengwo gaka ndaheirwo nĩ maitũ gaka nĩko kĩrathimo kĩa mbere ndaingĩra mũciĩ ũrĩkũ koguo nĩko kahingũrire thaburia ciothe nĩko kahingũrire mũrango wa ikombe ciothe nĩko kahingũrire mũrango wa indo iria ciothe ndĩ nacio nĩkĩo Rubeni arauga atĩrĩrĩ Jakubu arauga atĩrĩrĩ Rubeni we nĩwe ũhoti wakwa so baruthi no nginya ũmenye atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa wamũkagĩra gĩ kĩa mbere nĩkĩo ũhoti waku mũini wa rwĩmbo araugire kĩrĩa kĩambũkagia ndege nĩkĩo kĩmĩtũragia rĩera-inĩ nĩgetha ndege ĩkomera nyũmba na gũkũ rwai Kamuru-rĩ nĩ ũrĩa ĩrambũkire nĩ ũrigithathi wayo hinya ũrĩa ĩrambũkire naguo nĩguo ũramĩteithiri okorwo ndĩnombũka na hinya no nginya ngĩrakombeire nyũmba ciene so mũkristo wothe kana mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria ũndũ ndĩarĩri mũndũ mũhonoku na ũtarĩ mũhonoku so mũndũ ũtagwo Jakubu akiuga atĩrĩrĩ ũkai ciana ciakwa ndĩmwĩre ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ itarĩ kuo nguĩte kana ndĩ muoyo no akĩrora irigithathi rĩake akĩmwĩra Rubeni we nĩwe irigithathi rĩakwa we nĩwe ũhoti wakwa ũguo nĩ kuuga atĩa
mangĩkorwo tũtirĩ mĩtambo-inĩ ĩngĩ akwĩra kiugo kĩhũthũ nĩ tarauga atĩrĩrĩ nĩ wanjigua nĩ tarauga atĩrĩrĩ ũhoti ũrĩa ndĩ naguo wa gũciarithia rĩ nĩguo wĩ naguo wanyita ũndũ ũcio nĩngũrenga ũhoti ũcio ndĩ naguo tatũthomere kiugo kĩu atĩ Ruben ũrĩ irigithathi rĩakwa ũhoti wakwa we nĩ ũhoti wakwa koguo ũhoti wothe wa baba wanyu rĩ wĩna irigithathi hinya wothe wa Ngai rĩ wĩna irigithathi ũndũ wa kerĩ kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya wakwa kĩonithania kĩa mbere koguo ũrigithathi rĩ ũkoragwo ũkĩonania hinya wa bamĩrĩ ĩyo kana hinya wa mũtũrĩre ũcio kana hinya wa ngari ũngĩgũra ngari ngũrũ ũgĩkagũra njerũ nginya ũthiĩ ũkĩriragĩria wona mũndũ agũra akamwĩra nengera ĩno na nĩ KAU na nĩ KCZ no wĩrĩ wĩna ũhoti wa kũgũra njerũ no tondũ ũrigithathi waku wahingũrire ngũrũ mwathani Ngai agocwo ona ũngĩonia ciana mũtumba njĩraga ndũkanaka irigithathi ndũkanakamenyeria mũtumba nĩgakũhingũra njĩra na ndiuga mũtumba nĩ mũru ndwanyita ũguo tondũ mũrango ũrĩa wahingũra ũcio nĩguo ũhoti no ũcio nĩguo hinya akiuga we Ruben we nĩ hinya wakwa na ũhoti wa hinya kana kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya wakwa kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya wakwa koguo all the firstborn kana kĩndũ gĩothe kĩa mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩguo hinya waku na kĩonithania kĩa mbere kĩa ũhoti waku so ona angĩkorwo nĩ kĩndũ ũragũra okorwo nĩ ngari okorwo nĩ kĩ na nĩkĩo wonaga niĩ kanitha ciana ciakwa cia mbere iria ndaciarire kanitha-inĩ ndiendaga gũte ona ingĩrema ona cingĩagana ona cingĩagana na ndirauga ciagane ũnyite wega ndĩcicokagia na wendo mũingĩ mũno ndĩcicokagia na gũcicokanĩrĩria tondũ icio nĩcio ndaitangire hinya ta rĩu rĩ ngũria ũndũ ũmwe ũmũthĩ do you struggle hĩndĩ wathomaga magathĩti hĩndĩ wathomaga magathĩti na ngathĩti yarĩ ya kũheo wahoyaga mũndũ ũkambata bahasha magũrũ no kuma hĩndĩ ĩyo rĩ investment ĩrĩa wekire rĩ nĩyo yũkĩte hingũrĩire Grace aya maikaraga kĩrĩa ũgĩkaga gĩ kĩa mbere nĩkĩo kĩhingũraga ũtugi kana gĩkahingũra Grace ya Ngai kana gĩkahingũra irathimo cia Ngai kuma hau Ngai agakũgiria maithori tondũ ũkoragwo kĩndũ kĩu wagũra kĩa mbere kana nĩkĩo ndauga kĩrathimo kĩa firstborn nĩkĩo tũrabatara nĩkĩo kĩhingũragĩra njĩra icio ingĩ ciothe nĩkĩo kĩhingũraga irathimo icio ingĩ ciothe na nĩkĩo tũgitagĩra firstborn ndakate njĩra ona anyua tũmũcokagia na wendo mũingĩ mũno tiga kuga tigana Kĩmani witũ anyua na gũkũ ũcio ũrĩa ndangĩteithĩria mũndũ tũthomere tũkorwo na kĩ na kĩ ũkĩrĩte arĩa angĩ na gũtĩĩka firstborn yothe ĩkĩraga arĩa othe ĩkĩraga kĩrĩa kĩngĩ gĩothe wa maintain ĩkĩraga indo iria ciothe wanagũra indo iria ciothe waneka maũndũ marĩa mothe waneka na nĩkĩo ngwĩraga andũ aingĩ matigĩtwo me storyteller atĩ ndahunjagia ndahoyaga ndekaga ndiũĩ ũrĩa gwathire na mbere niĩ ngĩambĩrĩria ndaheagwo mũcara wa 3,000 na nĩguo ndonire Ngai agĩka Ngai akĩhingũra mũrango nona ona thaa ici Baruthi TV ĩtakĩrĩ hĩndĩ yaciarĩka ti hĩndĩ yaciarĩka ona tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩrĩa ĩnayo ti hĩndĩ yaciarĩka he harĩa yaciarĩkire kĩambĩrĩria na yaciarĩka rĩ ndĩaciarĩkĩte tarĩ Baruthi TV konekire tarĩ okamwenenia no nĩ tondũ wa gũtĩĩa kĩrathimo kĩa irigithathi gĩkĩhingũra mĩrango koguo the firstborn tuona magĩrĩirwo kuwa irathimo cigana hena kĩrathimo kĩa mbere kĩa ũhoti kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya wakwa kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya nginya wa Ngai kana wa mũciari na ũkĩrĩte arĩa angĩ na gũtĩĩka agĩrĩire gũkĩra andũ arĩa angĩ na gũtĩĩka rĩu ndĩrenda mwĩyũria atĩrĩrĩ andũ aya othe marathikĩrĩria rĩ no firstborn wao ũtĩĩkĩte rĩu ndĩrenda wone gwatĩara kĩrathimo kĩa firstborn kĩoreire thĩinĩ wa family andũ aya othe rĩ no firstborn wĩikarĩte wega tondũ kĩrathimo gĩothe kĩa firstborn kĩoyagwo nĩ Joseph kĩrathimo gĩothe kĩa Ruben kĩoirwo nĩ Joseph tondũ firstborn nĩaregire kwĩigua na akĩrega kwĩmenya na akĩrega gwĩtaũkwo na akĩremwo nĩ gwĩkũrana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake haha nĩyo Biblia yauga ũhoti wakwa wĩ kĩmenyithia kĩa hinya wakwa wagĩrĩire gũtĩĩka no gũtirĩ firstborn mũtĩĩku na kĩrathimo kĩu nĩkĩo twagĩrĩire gwetha ũngĩkona kĩtĩo nĩ kĩraga nginya thĩinĩ wa family rũgama tiga kũrora andũ arĩa angĩ Baruthi
uge nĩ gwetha kĩrathimo kĩa family itũ kũrĩa firstborn witũ agĩtereire kũrĩa kĩorĩire we must recover it thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũtũra mũgaganĩte inyuothe rũthimo ũgĩtũra na thĩna ũgĩtũra na ithori tondũ mũndũ ũrĩa wanendia mũgũnda wake wa irigithathi menyagĩrĩra irigithathi rĩaku wega mũndũ ũrĩa wanendia either nĩ ngari ya irigithathi nĩ kĩrathimo kĩa irigithathi nĩ ũndũ wa irigithathi ona kana tiga rĩu andũ mũndũ kĩũmbe mwana wothe wa irigithathi ũtathiĩte wega no ciana ici ingĩ ũigua mũndũ agĩkwĩra mandĩathũkũma no ndimenyaga mbeca kũrĩa ithiaga manjĩkaga wothe na ndiũĩ harĩa njĩkaga atĩa wamũria akwĩra tigana my brother tigana my sister ndangĩteithĩria ona kĩ tigana na ũcio na hana no ũtũraga ũmbũrĩ magandũ na nĩkĩo marũthingũraga andũ ana matigaga kĩrumi mamae wa mũndũ ithe wa mũndũ kana nyina wa mũndũ kana irigithathi nĩ power in the book of Job nĩ hinya wa kũruma a proverb rĩkĩo Biblia yuga igandũgũ na arata a thoguo nĩ magagũteithia gũkũmenya thĩna harĩa ũrĩ irigithathi ti mũndũ wa gũthinĩkania ũguo irigithathi ona korwo nĩ anyuaga rĩ agagwĩtia Mary mũtũmĩre 100 reke anyue 100 rĩu brother yakwa nangĩkomba onakĩ ndimenya ona ingĩkoitha kĩndũ rĩu ti ũguo wamũkombera nĩ njora nago nĩkĩo ngwĩre firstborn ndangĩgũcokeria ona ũngĩmũkomba nĩakwamĩte tondũ nĩmenyaga kuama nĩcangũmĩte ũraria nĩgũkwamba na thĩna wamũkombera okorwo nĩagũcokia ndacokagia ciothe ndagũcokeria ciothe na nagũcoka na tha kwanja acoka ta koi kwĩra my brother nĩndamenya ndakũrĩtĩirie na no nyegũciara nĩ gũkũrĩ ngarama we ndũkamake reke twĩke atĩrĩrĩ hena ndiru ndĩnayo na nĩ njũĩ yahĩa nĩngũgũ-sort out na rĩu my brother ndikũrega my brother ndikũretaga down na nĩ ũyũ ũguo tiga harĩa mũtũrĩre wakwa ũtaikarĩte ũkĩrĩa mekĩte me ideas ici no ciage kũhĩa no ideas ma ona tiga idea no inyitĩrĩrwo nĩ aya angĩ ona ndũngĩhota gwĩkũra arũame Rora firstborn akũingĩragia box we no ũgeri kũmũingĩria box agwĩra makũthũkĩte gũthũke arogethaka ndiru kega ũthiĩ ũmwĩre atĩ na brother rĩ tondũ nĩ kũikarĩte wega rĩ ũkwenda atĩ ũkĩigua kũreka makũthũkĩte we reke nĩgwĩciria ũhoro ũcio okorwo arĩ na tũbeca twaku tũnini agwĩkagĩria okorwo arĩ na 10,000 agwĩkagĩria maya kana ĩmwe akorwo mbonyite ĩyo tũtiraheanĩtie wega na kaũndũ karĩa gũkwĩra tondũ nĩ hinya nena ũhoti nĩguo Biblia yatwĩra ena hinya nena ũhoti agũkiragĩra ũguo na firstborn angĩra andũ makũmenaga ũru mũno bara sikia sana niĩ kuma rĩrĩa ndamenyire atĩ firstborn angĩagaga ona inyuĩ aya angĩ mwĩ hatĩka-inĩ firstborn angĩte raini ũguo rona gore cugurĩkagĩra witũ njiguaga witũ rĩ erega kũnjĩra atĩrĩrĩ na tũbeca tũrĩa waheire rĩ ciarĩ na Ngai nĩ ciumĩtie ngĩmenya basi niĩ ngĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ twatangana mũno kĩbĩci kĩa mwaka ona mũthia wa mwaka ũcio ũngĩ ndarĩ nĩ mũtua mũno rĩu no nginya wĩbange atĩrĩrĩ mũgĩrĩra ngari agĩkĩingĩra Uber aikara akĩnjĩra ũcio ndarawenda na ngari ya rodi yora gwathũka ngĩtigwo na ngari akĩnjĩra gũcoka kũrĩa arĩ Naikuru rĩu rĩ ũgwĩka atĩ irĩtio coka mũhuko wethe mbeca ingĩ kaba ũkombe we kaba wagũtigĩire ngari wakwa ndamũnũgũrĩire probox athira akĩmĩtiga akĩra my brother atĩrĩrĩ ũrĩa wĩtagwo mũhunjia akĩmwĩra nĩacokire kũmenya ngari ĩno nderagwo nĩ ene tumbe nĩ ya my brother agĩkũra nayo na gĩtũngũrũ ndetagĩrwo nĩ my sister tetwo na rĩrĩ na ndamaka firstborn ndamakagio nĩ nĩrĩhagĩrwo mweri ucio ti ũramũmakia na nĩanogio nĩ Nairobi my sister wĩtagwo Ruthi ahũrĩire thimũ ngĩmwĩra horera matiendaga inegene niĩ ndikambicana na my brother arabu ũrĩa marenda ũguo nĩguo marenda ti ũrĩa we ũrenda arabu firstborn yothe makorwo me magathĩ na baba na aciari ndukahenio nuna arũme othe arabu kwĩrĩ andũ we ciarotire nĩ marĩ gathĩna karĩrĩ ndũngĩmũcenjeria environment yo ũguo aca nĩ ũrahĩngĩceke njoke kũrĩa ndĩrarĩ agwĩkagĩra mathabu akarigwo mwana ũyũ nĩkĩ aranjĩra ndarona kĩndũ ũngĩmũteithia nakĩo na arabu firstborn yothe rĩ monaga mairĩtwo na makona manyararĩtwo arabu monaga aciari ta mathikagĩrĩria ciana ici ingĩ kũmakĩra rĩu matũraga na grudge
maturaga na bitterness kiu no tukime riu no kire gukona atiriri he handu kirathimo kia firstborn gitu kiorire abotothomere urithikirie kiugo kiu nigetha andu manyite haria turi roko we firstborn ngai witu akurathime ukamakira na hinya ukamakira wagiriye kumakira andu anyu na hinya Ure inye kuiga atiriri wagagite ta mai riu ni thina wa firstborn magagaga ta mai na ni undu ucio ndugucoka gukira aria angi ndugucoka gukira aria angi tondu ni wahaicirio riri wa thoguo ugithahio riri wakwa ukinyirio hau ucio ni wa irigithathi erwo atiriri agagite ta mai na ndagakira aria angi riu no way thini wa family ogwatha kirathimo kia firstborn kuria kiarire tondu firstborn ni maikaraga magathi na aciari ona waigua ona taru ona aciari matigagikua mature muoyo ona ungikona kiria firstborn akirira ndukumenya matiranyitanite muno na muciari muno ni harari riri ndio kana ni urona riri majikirie na Freya othiaga ni hakoragwo na mbara uri wacoca mathikire kare kia Freya ukaigua ndiranyita ona ageri kwira muthe ni ndirenda akona no firstborn kana ciana cia gatagati-ini oka ikanyita na ikambi gutwara riu ekogwa akagia na grudge firstborn ni giona guthoma ri mathoma wega mathomagwo na kiaga gutumeragwo reke thomithia angi wega wa firstborn no umwe tu guciarwo maria mbere ni maroragwo ta twana tunini andu aria methina ni secondborn na ciana ici ingi firstborn ona angiariria hanini atengeragirio nyenyo na akarorwo na akahurwo no secondborn na yangi marira awagiriria muti haria akerwo reke rire tondu mukuru niwe na kothi riu hau no firstborn makorwo na thayu no maya mangi no nginya mahure the wilderness so kirathimo kiao ni kwehera kiheraga tondu ngoma akoragwo gietha kirathimo kia irigithathi na nikiwonaga mundu wothe angigura mugunda wa mbere akona tamaya kwendia igwecama wa mbeca na arikia kwendia wagirire kwinyitira kindu gikwariria nona indo ciothe baruthi ngari wagia ya mbere ndukanendie na nikio koraga thuri atene kwi muthuri ukira na gakari ka safaroreti hega gukarigwa atiriri mundu niki no aro kaigwa ploti ire ne yake indo iria ne ciake rori ire ne yake kire ne giake na kire kingi kiaria ne giake tondu when you are to maintain the power of the firstborn kana kirathimo kia mbere kiria Ngai ana kurathima nakio na ni wega mundu ukire ugakire ugore nje andu agwitu kanitha mundu wa Ngai ona kirathimo kia mbere kiria Ngai agakurathima nakio ugakimenyerera ugakirora ona ugikendia ndukana kihurunje tondu wakihurunja gugakirikava it is painful tondu nikio kihinguraga mirango nikio kihinguraga njira cia irathimo nikio kihinguraga gikeno nake ngoma akoragwo agiethana nakio nigetha wike atia urura ta mai meke meirotoine ergo you never excel in honor, you never excel in power na gutiriria ina Ruben yakire riu riakwa gutuma that pain riu ndenda unjira ta baruthi niki giatumire Jakubu athereme gukira Esau na Jakubu ari secondborn niki giatuma mwana uyu agacire na gwenda gutaithia firstborn tha ici baruthi twambitio kai firstborn niki gituma ciana ici ci thutha wa nyigacire ciana ici ni cikaraga hakuhi na aciari muno torora meciiga nona ni ukaigua atiriri firstborn ni akwamire kidogo na ni athomete pio no ni aremirwo no ndamenyire ngoma akimuia maiyo ukora muthe akiuga atiriri uri mwanake wakwa wa keri kana uri ari muiritu wakwa wa gatatu uyu uranguriire gakari gaka haria ni u na kariu firstborn ngomenda kumuprovoke anga firstborn akabi kurakara arakara kabi kuga ni njui wendete ng'ania ona uyu ni uthikagiririo guku ona uyu ni waragia kathikiririo ona uyu ni wikaga ona kirathimo kia irigithathi kiora ni gwetha ugiethagwo baruthi nake ni kio gacathi wa thuo ri eroho-ini akiuga atiriri tiga kumena ona ng'ania oka kiondo kiiyuire na ni ndoka ndugamite gwicirie ta atemaga irigithathi ndakora ciana ici ingĩ namba igĩrĩ namba ithatũ rĩ makagĩa riri nginya ũkona mũndũ ũcio tarĩ we firstborn kwao nginya ũkamũragia tiwe firstborn
Ani kio ko kuita muci wanyu uguo ni mwana ore ukoragwo riri amenyete gwetha kirathimo kia firstborn tondu kirathimo kia firstborn angiremwo wagirire kugetha na ihenya gitikore thiini wa family tondu kiore thiini wa family giothe ni gikura riu wagietha ri niho wamukagira uigwa muthembi kurekereria kirathimo na mwana uyu wako uri mwega na kanyamu gaka ratu gaka ndiagurirwo na kina na gwire gutie uciari urathimanaga emuhutu tabaje ashirika itokaria niki tunaona ngeke buga ni Franco wa Subu na ni Franco wa Subu ashirika mwadhari yako ungeti yakijaribu bro ashirika bana sifa sana ni Franco wa Subu sana inshallah ino agedi wa Veronica ule ni turabatara kuigua atiriri kirathimo gikiri tukuhota gukimaintain ati kuko no ukora utari firstborn but you claim kirathimo wethe kirathimo mundu etagwo Jakubu ri ni gwethethire kirathimo kairi githathi onoko wagiathire na njira ria tagirire ri ni kia mugitirire ikiratherema mundu wa Ngai etha kirathimo kairi githathi ire njo iri githathi ona my brother ni athikiria kaigwa tangĩngotha ngundi ya ngoto ya moto ai no my brother ke ngwire kirathimo ni gwetha gwethagwo ti gwetie gwetagio firstborn ni gwetie metagia kirathimo ni uguo of course firstborn metagia kirathimo ni ke muthe ndikana no ciana ici ingi no muthe gũthagwo maya mukoraka guthomea kana matano kaigwa mutukoro abi kugo tuko Ngai ndirikanagira kahika ona ndutagwo mwana kerengi ndirikanagira kahika kaire tukauga kwa mwathani kau magarire ngafu nuru ngoma mekaga atiriri family cia nyina mwahitani na aciari oroki magara ndukahota gwetha kirathimo kairi githathi uri ari Monica rege no firstborn kwao ona Shirudo ngono firstborn na lastborn mundu gwitwo Gladys Makome Kiriga mimi ni thirdborn na ni mimi husikizwa sana ucio ni mwenye gwetha kirathimo ucio ni mwenye gwetha kirathimo reke ngwire Esau ona kuhana uguo ni kuyeire no atwarire irio ithe ayekire irio kanua ri akimurathima o hindi yo ri uyu Esau akinya kira muthe ndoka akimwira atiriri we murwanyo kwa muha no ni athira irathimo ciothe akirwo kuma muthe we nginya riria ukanoga kirathimo erigo giki nginya riria ukanoga ni gutwika ngombo ya your brother your sister ano mukuru ati kirathimo kiria atigeirwo andu muga Esau ni arathimo na kirathimo giki erirwo Esau nginya riria ukanoga riu kire giteithagia firstborn ni kunoga na muturire ucio ndige ni ui ndi kirathimo kiu kiiri githathi kia bata ni ukoro-ini waku kana after kwaga na batara na icio tari mukoro ukirire tene menyo muthe mundu wa Ngai cema muciari cema Ngai uga nie ndenda kirathimo kiiri githathi na hani ndungata ya rathimirwo Biblia yuga ati thiini wa Hibrania 5 ekomba Esau hindi emenyire akirira na kiriro kinene amenya endirie urigithathi wake na thani ya ndengu marigithathi maingi na tikwenda kwao wambe tutiambre marigithathi twende kumonia uria family iyagwo nigetha ingire thiini wa wilderness o Esau endirie urigithathi wake ki thani ya ndengu uthome thiini wa Hibrania yuga riria fatarire urigithathi uyu aririre na ndegwateire ndawonire ona rira ona tungumithania atia no kirathimo kiria tigeirwo no nginya riria kanoga itajia baruthi ukanoga ri kurimia ukanoga ri na ngafu ndogathi kunoga ugokira ringi ukona ici ni ciana uyu ni muthuri ya ndigire maya ni mathina gwitu nie ndutaga wira ndimenya kuria mbeca ithiaga na ndi firstborn my sister arathia karuta nginya kawira gatari na kuria kuri ukaigua arehe magana meri na ni uratwiria baruthi uthie na ngiri ino the firstborn yoka na ngiri 3 madakaririka no ngiri 3 ni aciari utuika itha karari haha na no tuge atiriri pastor mecii maingi irathamakwo ni macekeri na mathandi ni kuri mecii irathamakwo ni firstborns no mecii maingi umuthi uyu firstborn mahinyirikire makihinyirika makiaga focus makinyararika tondu Biblia yuga atia ati they will never excel in power they will never excel in
ona ati matigateka mundu wa Ngai na nikiona firstborn ingi ona ria twina angi tutitiaga ndio aka firstborn agikirio ni lastborn na no gakuite gathugumeire ng'ong'othe no mathi kwaria mucia kamera nyamaza riu ni kiura twira riu ni kiura kaya kaya ciaria ukaigwa muciari uga kiuga boina no boina gacenjia ritwa nginya getwa boina tondu Biblia igete the firstborn they will never excel in honor in power. Kare kuigana metetwo moima Nairobi mathiete firstborn arenda akuraga muciari marathie makamuohithia ona gukiri andu me haha firstborn yao ni mohirwo ona gukiri firstborn mauga ni makwita tondu garora matisho mothe ma firstborn rika my brother kigogo leo githe kwita kai firstborn yao matisha gari ni makwita kana makwiyoga ni nyuma gukona mutikanyona na gathi akagura ithano kwanja akagutha rauja kana murango atake ngumaki ni firstborn yaga jiwe deke to tari witu ri kinya ndakona wendi ucio wa kuinuka nona thiguku ati mwerane muthie twendivae yokaga na ku January riu tukamuri January wakora umuci ona witu twagera ikumwariria witu ni magongona twamurutire Mwa twendivae weagoka January riu January arakora witoka January riu urauga witoka na wanyu Laja gatotherio aro inde mwana zamani ya mozi geguka tike ona kama guthe miaka iri atokite na wamuria ni girio sawa na ga firstborn kweli mama ona makinuka ariga worude kasafi ni heu akathi he muthe Mary to sort out case hiyo akinya okone anyua akajua cio ajoka kunegana waini niye mwanyagarire gonko mutiona ata ndikene onio nani ona ukihika ni wahikana iri gwakwa ona uyu ni aikarite gwakwa no menya ingimana nyitira yangi macoka makarathimwo makumiria riu meka atiriri ngimendete mathie ri ona arenda guikara mucii ona ngimurehe Nairobi firstborn kuria macinani firstborn ona ngigeri kumuruta mucii mano akorio na kawira karamunyitite hau ona thimo bũrũri wa nanja no thie ikare muturira wake ni mari a very strong bond na mucii tondu riu no amia no irigithathi no power no hinya no riu hinya uyu warikia kuiywo ri ekiragwo kindu gitagwo bitterness anger and pain indo ithatu riu tukirikia umahoere pastor niturahoera firstborn yothe umahoere ukihoyagira yangi magerie gwitie kirathimo kiu kia irigithathi hallelujah uhoere ona marigithathi mothe maratwirorera hoino anyothe mundu uramenya kwao irigithathi ni riateire thaha ikahuthira kiugo kiu focus etha kirathimo kia irigithathi gitikore etha kirathimo kia irigithathi gitikore no ngikaigwa irigithathi ena gathina unyitirire na gwetera irigithathi akohorera thimu ndarire aigwa Shalomith I am a responsible firstborn but my temper acamekaga awira uria wothe akunyitite ri agacina wothe tukenda kwira firstborn yothe ngwire ndabura gawiwira nagoria burala sawa atigwa kero itare kenye bejoke kuria agatigwa riu thina firstborn firstborn uria wina urayiwo hinya wake ona ungimuigira wira haria ona ungimwira endia waru ici ni iguthuka auga ni ngwendia akauga ndehera muguri muguri oka athima waru akauga ni nderi coko ni ugoka hindi wengi ciatuika makogi auga riu ni mwaregire kundeithia riu ni ciagithuka ciothe ukamwira endia reire muguri endia reire mundu kugura waru ici endia reire mundu gwika no kiria mwageria kumenya ati kiria shaitani yethaga thiini wa family ni kirathimo giothe kiaki kairigithathi tabitha andu ngwaroiga atiri I'm the sixth born but mimi ndio kusema tebitu ni ataire thaha oye ona te thaha ndukarekie kirathimo kiu riu kenyitire gitikahurunju genyitire gitikore thiini wa muturire waku tondu kiu nikio shaitani akoragwo agietha ati ni atingika about the firstborn because the full family it is the focus hamundu uri kirigia bata ta favored blessed inake firstborn uria otaithagia nyumba yao magacoka makamuima gitio nako bobia nacokagirio hau atia ndakonda kwira firstborn agikomba iria ciana ici
na ngikombithia ciana ici ingĩ timucokagiria nake akomba ndacokagi no nwagiria kumenya atiriri number 1 mundu wa Ngai kiria ngomethaga okorwo uteithagia family yanyu endaga ku provoke anger tondu first born wothe nari kirumi reke ndimwire tu andu a Ngai first born na ndukanaherio ni mundu ona ungihonokera iguru kana honokere guku thi baruthi ni kuri kirumi ni kuri thahu na ni kuri mugiro tondu ngiro ni kuhikia sister yaku ucio ni ki ni mugiro niguo haya wau ni mugiro ri he kindu kingi ndungireirio indo guku nguo tondu wi muhonoku ucio ni thahu nakio kirumi giukaga na njira iriku first born ni akuaga curse riu kiria shaitani akorwo agitha ri ni ku provoke your anger ukorwo na bitterness to your siblings na wako na bitterness to the siblings ona wa mateithia urirekagiria akende mateithie na wira wao no kwananga matingiteithiria ona wahe muciari umwe yaga ukinegenaga na kindu giothe neanaga na mamari thiini wa ibuku rĩa Psalms Biblia ni tondu wa Israeli kunegena mbere ya Ngai Ngai yake maneana werũ-inĩ mamari iretũma mundu ingĩra thiini wa wilderness so Saitani yakorwo akimenya a provoke your anger ukirathima your siblings or your parent you give it with anger complaining and murmuring and from there it will never become a blessing ndĩgũtuĩka kĩrathimo rĩngĩ koguo kĩrĩa Saitani yakorwo agĩetha nĩ kĩrĩa onokorwo nĩ wamateithia gĩtigatuĩke kĩrathimo tondũ wanegena na kũnegena waneana na kunegena na kuraramikaga na guteta na kuigua ta wahinyĩrĩrio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ruthire tukirekia ri araiga as a firstborn let me remain speechless for now as I listen. No ashokogere hake ndo gatiriri. Nikijua vile nilianza kitambo kujiombea na kufunga, nilijitolea mpaka sacrifices, lakini hata kuoleka until I decided to be in gaf. Oh yeah. I wish my sister Ruth Maruthi no unyandikire 0710180200 tondu wiki ino yothe ndi free tuna conference kanitha-ini Baruthi kuma rucio tukamirikia Sunday koguo ino wiki yothe nguikara kanitha-ini ndeingiraga kanitha ruci-ini ngauma hwaini koguo ni ndikoragwo ngicokeria andu message nyingi na kina andu mandikire namba iyo haha 0710180200 so ngwenda kuga atiri Ruthi na niho ndakwira uhoro wa firstborns na kwa nyuma na time no tungiarora andu aria othe me thiini wa kiugo-ini kia Ngai kana andu aria othe turahunjia uhoro wao umuthi nigetha mundu wa Ngai ote kugia na liberation kwigwatira kirathimo kia firstborn na ni twathoma uhoro wakio na ngwenda urore andu othe urore nginya Isaac yoka guciarwo kwatumire house girl okay igire nigetha gutuika Isaac niki ni second born wa Ibrahimu no menyeka Isaac ni second born wa Ibrahimu no ni first born wao wa Sarah ndio kana wanyita uguo Ishmaeli niki gituma mwana ucio arathimo na tuhinyiririo uria tuhinyiririo no maginya mwana maguta na turaga werũ-inĩ no menye Ishmaeli ni kurathimo arathimirwo andu mathomage kiugo kia Ngai wega muno Ishmaeli ni kurathimo arathimirwo na kirathimo kia irigithathi irigithathi angirumia kirathimo afrorichaga nginya werũ-inĩ nginya kundu guothe no tuthomeire he supposed to excel in honor and in power no erigwo-ri ni kuhurunjwo he never excel in honor and in power so mwana witu ngwenda gukwira undu umwe pore ona ngikorwo nduri wahika but I know Ngai no hote gu reclaim that blessing na it can come upon your life thiini wa ritwa ria Jesu na nikirona nginya kwa Jesi Daudi ari na guku thutha niwe wa last born ero wateithiri nginya Israeli na amenye gukinya kirathimo kia irigithathi mwathani akomia muno kiugo kiu kio ngumatigana kio nigetha Ngai witu atuteithie na Ngai witu atuhotane iguru ria maundu mothe nigetha mundu wa Ngai turabatara kirathimo kia irigithathi Ruthi ni wabatara nginya watu weci kugura ngari gura ngari ihingure mirango ino ingi gura mugunda ugurira indo ici ingi akahandu ekondu wothe tondu thabari nene yambagi na ikinya rimwe na ndukanetigire kwigwatira kirathimo kiurigithathi thiini wa muturire waku na koguo kiu nikio Ngai endaga andu ake Isaka ona ngari gukinyira wina maririba ithuĩ nĩ ithemba rĩa Isaac tondũ ithuĩ tũtioire kĩrathimo Ishmaeli nĩwe woire kĩrathimo kĩa irigithathi rĩa Ibrahimu andũ matirĩ mamenya hau nĩkĩo ũrona ithuothe tũrĩire ngabu o tũgĩetha gũkinyĩra kĩrathimo gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ tondũ Ishmaeli nĩwe warĩ irigithathi kuma o kĩambĩrĩria na nĩo ndakwĩra mũndũ wa Ngai kĩndũ gĩothe kĩa irigithathi nĩ kĩrĩ kĩrathimo na nĩ kĩrĩ kũhingũra njĩra na nĩ kĩrĩ gũtherema thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai witũ akũrathime Ngai witũ atongie ngoro yaku nake Ngai witũ akũhotanĩre na gwĩka maũndũ mega na motugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Amen. Ngwenda tuhoe na uririkane kuhoera firstborns
Shakabakanda bazeka gwire ndumiriri ndatumirwo hanginya inge inbox ne ndito na it's very unfortunate todo ndumiriri nyingi muri nyandikiro goko ati Frodi Muga uciari hadharani ndiraria muno ngeretie kurugana na gwitu makandakaria ndimathomagira nginya makangirira. Oye pole sana mazi igiana thayo tukumuririkana he mwana wa ithu ikuria kwa haraka ngerekie mwiritu ucio aciari ake nĩmakuire nĩ wa irigithathi na hindi arangoria ndamwira kiugo giki ndamwira etha kĩrathimo kĩa irigithathi na ndiũkũrĩa ũgũketha na njĩra yothe na ndakwĩra kuma hĩndĩ ĩyo ciana ciao iratigire njohi tikũhunjĩrio tikĩ tiatia mwanake arakĩra akauga kuma ũmũthĩ ndikagucia thigara ũmũthĩ ndikanyua njohi na mũciĩ ũcio wothe ũracoka thĩinĩ wa magomano-inĩ ma njĩra ona aya ngoro ciao cinamĩte aya ngoro ciao cihotekete na nĩkĩo ũrona nginya mũndũ wĩna twana twĩrĩ nĩwonaga onokorwo kahĩĩ kaigana ũũ na airĩtu nĩ anene kamakũma tondũ nĩ karenda kaiguithĩke tondũ nĩ karenda kũimba kĩrathimo gĩkĩ na nĩkĩo ũrona second born nĩ ikaragĩra first born mũno no Ngai witũ aromũhe thayũ reke tũhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho we mũthamaki wa riri wa gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo kũgocwo na kwambarario nĩ tondũ Ngai ũkĩrĩte ngai iria ingĩ ciothe mũthĩnjĩri ũrĩ tha na tondũ ũrĩa wendia kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ ũkĩruta mwana waku wa mũmwe nĩgetha wothe ũkamwĩhoka ndakore nĩ tuoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kwa kĩrathimo kĩa irigithathi Jehova kĩrĩa gĩothe ngomethaga kĩrĩa gĩothe twĩgwatĩire kĩa mbere ngoma nĩ ahurunjire gĩkeno marĩnji yothe ya mbere nĩ yathũkire arĩa twatumire ndũgũ na wa mbere twĩna mũbango wa kũhikania nĩ matũtigĩire ciana kĩhiko gĩgĩthira gũkĩgĩa maithori na kĩeha no ũmũthĩ tondũ wa grace yaku Jehova nĩ ndathũkangia nĩ ndananga nĩ ndahurunja maroho mothe marĩa marũaga na kĩrathimo kĩa firstborn thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We reclaim it again. We reclaim it again. We reclaim it again. We reclaim it again. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. O mazeka rabaganda nĩ twarega mwathani kĩrathimo kĩa firstborn kũhũthĩrwo ũũru arĩa me firstborn haha arĩa mena mawĩra indo ciao kũhurunjwo indo ciao kwanangwo mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Firstborn makombagwo magakombwo nĩ mama wao nĩ atata wao na me mawĩra magatigwo na ruo na maithori ndoka kwaria gũtirĩ kĩrĩro rĩngĩ ndoka kwaria gũtirĩ kĩrĩro kwĩ firstborn ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoka kwaria ũhotani wa Ngai ndoka kwaria kĩrĩa gĩothe gĩkĩ firstborn kĩgĩe na muoyo ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na andũ arĩa firstborn manarakara nĩ tondũ wao makĩrekereria ciugo cia marakara makĩrekereria ciugo cia kĩrumi makĩgerekereria ciugo cia maithori mwathani nĩ ndagũthaitha ĩtĩkĩre gũcenjia kĩrumi kĩu gĩtuĩke kĩrathimo. Matiekire ũguo nĩ tondũ wa kwenda mekire ũguo nĩ tondũ wa ruo rwa ngoro mekire ũguo nĩ tondũ wa ruo rwa maithori rũrĩa mekĩrirwo Jehova mĩtũrĩre yao kũrĩa andũ managũra mĩgũnda ya mbere magĩtunywo kũrĩa andũ managĩa na ngari cia mbere ikĩgĩa accident kũrĩa andũ manambia na wĩra wa mbere ũkĩhurunjwo na ũgĩthira. I release the grace to recover it thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndarekereria ũtugi wa Ngai mehande rĩngĩ na merũgamie nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ kĩrĩro rĩngĩ na gũtirĩ maithori kũrĩ andũ aya aku Jehova. Twagwatĩra kĩrathimo gĩa irigithathi onokorwo twĩ firstborn kana secondborn kana rĩciaro rũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa ruo mwathani nĩ twenda kwĩgwatĩra kĩrathimo Jehova tondũ firstborn makuaga kĩrathimo aya angĩ nĩ kũrĩmba marĩmbaga. We refuse to labor, oh God. Reke tũingĩre the dispensation my God ya kĩrathimo gĩaku na kĩo kĩrathimo gĩaku gĩtiumagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha na nĩkĩo twaria ũmũthĩ kĩgĩe hamwe na ithuĩ tũtikaumwo thutha nĩ maithori kana kĩeha no gĩkeno kĩa ngoro citũ gĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na roho mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. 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 Thank you so much. Nĩ ũndũ wa
firstborn ziothe na mundu wothe ura claim kirathimo kiu gia firstborn kiu nikio kia mwanya muno makiria na nigitheremaga na gutie mundu tangigwatira na kirathimo gitietagio ni gwetha gethagwo. That is it. Yeah. Very good. Kenya go he namba ya Pastor Ngaruiya iria ukumutumira offering nayo 0710 18200 ndimibindite hau 0710 18200 iyo niyo namba ĩrĩa ukumuhurira in regards to kihujo kiutwaria muthenya wa umuthi I call we firstborn no hoya mahoya special na Pastor Ngaruiya tondu o mundu kurimite kwi maundu makuo hari maundu maria ogereire timo firstborn uri ongegereire ona hari firstborn hihi wa ciarirwo nake amba guteo gucoka aramenyerera aciari ake munene uguo tuire na ona kuri firstborn angi matemenya kana firstborn tondu ruma mwahikire na mwana nake agicioro guketagwo ni ithe niwe firstborn. That is a topic of another day. That is it. Koguo namba ya Pastor no menya ni yari kwa Ibrahim. By the way Ishmael hariokira hey. Anyway, namba ya Pastor ni 0710 18200 0710 18200 eno yo gihothira ukoro gituma offering ndia kunyitwoga ni muthuri wi haha nigetha twike igongona ria mwanya muno makiria muthuri wi haha na kina ndona gakigieka kindogo ni firstborn ala keraita ni yaro ite barale mo na firstborn asa otio firstborn kwa ndia kwa kule second ina ladi mo ka mahana first kelo de ka ni getha ekioria muthuri ni ageretie kurwa baro nake aiya na firstborn ndia ciri kurugama ngugurugama by the way Nejo ni muthuri nende tayari muno. Good. Uturugamente ogwa kirime. Very good. Ule. Waseje position nigetha riri. Togo sandwich. Kota rokure ya maguta. Wewe ni firstborn. Ndo toka ndagia. No hakanagia ni njuka gatagate gutwithania cira tariu nona bara ni aingira ni bara withayo ni bara ya tandele fujo nona producer ndina akeli nona ingira kwa ruguri ero tandironeka adao kuona kojera ndio rugu Karibu sana Mr. Maina. Yes. Na ndiguko haro wambe ugeithanie. Gwatobe turekie igongona. Nginya ucoke wingire nawe. Oja. Ngwere riri. Ndingira waweru oe. Mati ari. Metigere ni mari mwaki. Tigare mari musabicuraga ri. Maguta ni mari kindu gitie muno. Niki wa muyo. Amore, yari gabina. Ni kuri adon meron. Yari kali firstborn. Esa, urikara kuri atore hiro don meron ni. Amere don meron ni isi atoma mundu ane kuraya. Odore. Ona firstborn ni hemiaka. Gusi kagata Mr. Maina, ni ndo Mike. Ona firstborn ni hemiaka legi korore ya udupura. Ni akaire kila ndio firstborn tena. Pastor. Karibu. Nigetha utukaribishe officially guku turi. Yes. Arata mwathani. Nero ni yothe ya Farodi TV. Ngai twara murathima na mwika maundu mega na inyu mwana twika arutithania wira na muthuri wi haha twitaga chairman na riu ni turamucenjiria ritwa aretwa Eroda na turacokeria Ngai ngatho ona ni kurutirwo ni ashirika a PCA kuria Umoja umangeithirie muno ngatho na koguo tuoka guku nigetha tuite maguta na nigetha twamure undu urenda gwikika muthenya wa umuthi tondu ni kuri uhoti thiini wa kwamura iguru ria miturire yitu. Biblia yuga thiini wa Leviticus chapter 18:24 yuga muroreterie cio ndukae kumutahika toria watahikire aria mari mbere yanyu na ngagicokeria Ngai ngatho ni gukorwo ndamuhunjiria ndikando wa barabara ya rami
na ndoka kwamura mugunda uyu ta mutungatiri na ni njui twarikia kwamura Ngai witu ni akuhingura mirango ni agutema njira na ni agutuma mwigwatire aria makwigwatira ndi githathi kana aria othe makwigwatira ati mutikung'ang'ana na mutikugiginyana ni njui ni undu wa ifata ni handu hega ni handu mundu angiaka maguta ni handu mundu angiaka nduka ni handu mundu angirutira biashara yothe tondu hera mine no ndarikia kwamura tukutiga moko-ini manyu nigetha mwigwatire thiini wa ritwa ria Jesu tondu kindu giothe kianaririo kindu giothe kianamurwo nikigiaga na muoyo nikigiaga na breakthrough na nikigiaga na grace ya roho ya Ngai na kuma hindi ugukagia no hotani thiini wa muturire waku koguo tugithi gwita maguta itikaniria amwe na ithui ati ona kwetukira undu uyu ni ukwamukira kirathimo giki twaria kirathimo kia the firstborn thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai witu ni njui ni akumarathima thiini wa ritwa ria Jesu amen. Amenya mundu ahirio gukura mine na ndeciria tonere ihigari na cio ciana cia nyingi kamuria gitumi kia muri hande ni mukaririkana kiari kirikaniro ati haha niho twahunjiirie oro wa kindu gitagwo atia kwigwatira kirathimo kia firstborn na koguo tukidedicate na twaranirie hinya wa Ngai tondu thiini wa ritwa-ini riri ria Maryland turenda kuga Maryland Ngai amirathime na wothe ukwinyitithania na kirathimo giki Ngai aromuhe breakthrough amen ya indo na guthukuma na gutema njira thiini wa ritwa ria Jesu koguo ndenda tuhoe na nigetha Ngai witu egocithie na maguta mothe marathire gukatika kumarora na tha maya mothe cubendo yothe iranyuo ni muthanga nginya muthanga uyu uge haleluya thiini wa ritwa ria Jesu na mundu wothe ukaingiria maguru guku akegwatira kirathimo kia firstborn thiini wa ritwa ria Jesu reke tuhoe. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagucokeria ngatho nĩ twakwambara ritondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ wa kũgocwo na gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo gatũrũme ka ũthingu o we watũma tũikinyie magũrũ maitũ kũndũ gũkũ nĩgetha twamũre mũgũnda ũyũ ũrĩa nengerete kambuni ya Maryland Jehova under the CEO wao Maina wa Maryland thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu o gũkũ twarĩria kĩrathimo gĩa kwĩgwatĩra kĩrathimo mwathani kĩa firstborn turenda kwaria muthi kugie na muoyo kugie na hotani mahinya maria manaroa na kambuni eno mahinya maria manaroa mwathani na customer ciake aria magoithecaga mugunda-ini nitwamanina nitwamananga nitwamagithia kiene matere magongona mothe maragia thiini wa tiri uyu maragia thiini mwathani wa riera riri na itora riri Jehova nitwamarega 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 nidarega Jehova the spirit of delay the spirit of stagnation the spirit of procrastination thiini wa ritwa ria Jesu ona aria makinyaga makare muno kumeka decision nidarega roho wa confusion oh God nidawerio muthi na kuma muthi kugia na kirathimo tugiuka kwariria tiri uyu na tugiuka kwamura mugunda uyu Jehova thiini wa itora riri Ngai kugia na muoyo na kugia na hotani thiini wa ritwa ria kwitheru na riu kwa Jehova kwa hinya uria ohete na wathani Jehova nindoka kwamura mugunda uyu muthi thiini wa ritwa ria Ngai ithe shaka maganda rabakanda baganda shata bakanda bayata bakanda bayando reka bakanda bayata bakanda bayata shata bakanda baganda ndio ndugakona bara ndugakorona bukerera ogutura we thayo ogutura we gikeno ogutura we riri ogutura we kirathimo nitondu Ngai ni wagereire riu ni ndaria kirathimo giaku thiini wa tiri uyu thiini wa ritwa ria Ngai moriu shata bakanda baganda riba reka bakanda bayata shata bakanda bayanda raka bakanda bayata na riu ni ndarekereria irathimo mwathani thiini wa Maryland Jehova ona thiini wa Farothi TV makirutithania wera na Maryland Jehova ona agori othe mwathani aria makuingira kugura ni ndarekereria breakthrough Ngai ni ndarekereria financial breakthrough ni ndarekereria roho wa kwigwatira na roho wako Jehova wa kwenyitira thiini wa ritwa ria kwitheru ni twaraga kirumi kiria kiarumanirwo kuri firstborn yothe makirwo Jehova matikarugama matikagacira no aya ni twaria kuhetukira muthenya wa umuthi kugia na breakthrough na riu ni dedicate mugunda uyu Jehova uyurwo ni wega waku uyurwo ni hinya waku Jehova na riu
ndaũneana Mwathani moko-inĩ ma ndungata ĩno yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Roho Mũtheru. Oya ithenya rĩaku gatũrũme ka ũthingu, thamaka Jehova nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgĩa na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu ndungata ĩno ya Mwathani kwa hinya na wathani ũrĩa Ngai ahete nĩ ndakũnengera mũgũnda ũyũ officially thĩinĩ wa physical and spiritual, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, na kuma ũmũthĩ twaũneana moko-inĩ maku. Onokorwo wĩna taito ya mũgũnda ũyũ nĩ twamĩrekereria na twekĩra hinya ũgĩkinya nĩ kwendia, twarekereria hinya wa kwendia na andũ arĩa ũrenderia hinya wa kũgũra na ũhoti wa kũgũra, na twatangatha kuma ũmũthĩ no more delay, no more stagnation, no more procrastination. I speak breakthrough and speed anointing thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Morio na Roho Mũtheru wa Ngai, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. And amen. Ngai amũkĩre ũgooci mũgũnda ũyũ wa kwendio. Onokorwo ndiũĩ matũũra maya mega no nĩ mwende. Nyonya twarũgama rami-inĩ na ndagĩcokeria Ngai ngatho. Andũ a Ngai mũramũkĩra grace ya kwĩgwatĩra na grace ya kũgũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩkĩo twetĩkia. Amen. Amen. Wana tũkũrũgama haha. Karibu sana chairman. Thank you so much. Itũra rĩtũ tingĩtĩkĩra ũrĩhe rĩtwa ũtarĩhete. Yes. Ũndũ igũrũ nĩ rĩetĩkĩrio rĩhe. Good. That's true. Na rĩu niĩ na hinya ũrĩa aya nĩ mwana ũrĩa pastor ke gatagatĩ. Okay. Niĩ na hinya ũrĩa hetwo nĩ kambuni ya Marira ndĩta CEO wao rĩ, itũra rĩrĩ nĩ ngũrĩhe rĩtwa. Nĩ njũĩ kwĩna andũ maratũrora makarigwo twĩ mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ũhoro ũcio nĩ ũĩ mararigwo tũrĩ mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ ndona makĩambia gwĩcirĩria. Nyambe ndĩmacunge mũhera ndĩmere ona maigua haya tũrũgamĩte hena manegene matukĩrĩrio ro ũguo tondũ tũrũgamĩte barabara-inĩ ya rami. Koguo maigua manegene ma ngari nĩ tondũ harĩa tũrĩ hakuhĩ mũno na barabara ya rami, twĩ hakuhĩ kana twĩ barabara-inĩ ya rami. Wa kerĩ ndĩmwĩre tũrĩ mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani. Na mbere ya ndĩmahete rĩtwa rĩ, nĩ wega mamenye mkoa wa Pwani rĩ ũkuĩte kaunti ĩrĩkũ na ĩrĩkũ. Na hau bũrũri nĩguo ũndeithĩrĩrie. Nĩngũmenyaga. Nĩngũkũra he Mombatha. Yes. He Mombatha? Yes. He kũndũ gwĩtagwo Kilifi. He Lamu. He Kwale. Na he Taita. Good. Mũhunjia wa ũndũ icio no ũkorwo nĩ cikĩrwo Ũguo tũkwenda kĩoguo kana ndĩmũtarĩre. Nĩ ũcimenya wonawe. Nĩtwoyagĩra ma-counties. Yes. Thĩinĩ wa kaunti icio cirĩ ithano rĩ, icio ciĩtagwo mkoa wa Pwani. Yetagwo mikoa. Sindio? Nĩyo ĩretagwo Pwani. Koguo gũkũ tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũrĩ o Pwani bado. No tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi. Yes. Tũrĩ thĩinĩ wa Pwani no tũrĩ kaunti-inĩ ya Kilifi. No gũkũ tũrĩ rĩ gwĩtagwo Maraba. Maraba rĩ ũngĩuma Pwani ũka Kilifi ũka Malindi tũthiĩ na mbere ũguo coke ũke Maraba. Thiĩ ũguo twambĩrĩrie kũ? Pwani nĩ Coast Region. Nĩ Coast Region yothe. Yes. Ucoke rĩu tũthiĩ gĩ county. Haya tũke kaunti ya Kilifi. Tũke ya Malindi. Malindi actually sub county. Ika toke with sub county. Tumenye constituency bado cia sub counties. No ha tole we. Na sub county ya Maraba. Magarini. Ndio kile wetha. Sub county ya Magarini. Then hakuhĩ na taũni ya Maraba. Na mũtungatĩri itũra rĩrĩ na harĩa kũrĩ na booster iria rĩ. Ĩyo nĩyo taũni ya Maraba kũrĩ na booster harĩ kũguo. Rĩu nĩyo taũni ĩtagwo Maraba. So the next town is Maraba.
The next town is Maraba. Hale tu hatukire tukithina haria kiria. Yes. Tuma hari. Nego to mugario ho. To from here to there, kendo less than 2 minutes. Na mwiro na ni wega ngwire. Kuma haria tungirire bara. Twira mine na niwe no haha. Bale tu arutumeta jawarami. Turora mine ona guthie Maraba to turora mine. Yes. Bade tigane ha to hutete itu turara. Wajua kana kamera ndio hata iko ni ado mana warami ugo makona. Soka ni polisia. Ohani ni ugo. Toli nayo tuona. Haya. Nebe gatukiaria ri. Age batizani makona ngari ri okuo. Na ndio iko kirora tiga ko mwono tuli. Ndio baba. Yes. Atoka ko Maraba. Yes. Na ndakwira ere muri mora na ko ni kuo tauni ya Maraba. Na kwa maundu maingi muno mathiaga mwena wa Maraba. Yes. Na Maraba no twari ho wayo ri ni MARAFA. Oh, Maraba. Kuri ngikoragwo mwena ule wa Busia. Etagwo Maraba, no ndo etagwo Maraba. Iri na BA. Kwa tu Maraba tukarigwa tiriri, kai turari ho wa Busia, na turari ho wa Maridi. Ogo twari horo wa Coast Region. Town ni next day yetagwo Maraba. Etagwo Maraba. No kama gotera Maridi to niyo meko moni nayo. Maridi. Inshotire, tu Maridi. Mata kwa ndasi matikwendagia Maridi. Tu Maridi, town yetu Maraba. Au ni turi. Yes. Na turamine. No tore Maridi, kendia hare marereni. Bas, sana sara gate. Kana mchaga mali. Adize. Wone gucio. Lakini mena tiriri. Ndoga na tore mkoa wa Pwani. Na ndio kana mutugatari nyorekero gyo thini wa mkoa wa Pwani. Nigia akiri. Ndio agato tumenya na riri. Akawate. Akuri mera kumenya ireba. Kana nyorekero gyo thini wa mkoa wa Pwani. Ndio bana wacha kama. Wana kule Pwani. Wana kule Pwani. Sababu nyorekero gyo thini wa mkoa wa Pwani. Ndia. Ona ni ndiagetie thini wa mkoa wa Pwani. Yes. Torori kana ri. Twena kone gyo fiaro gongori. Mutugaragia muno kuga andu maenda guthie Pwani Mombasa kuria kungi tondu me ukameyone iria na me undu maingi mara magithia na mbere thini wa mkoa wa Pwani ndonoria ya haya mundu akone pam yes mundu wangu akoigiga ndi ari tiga ko turariria ndu riri tiga na mundu utariri ini muratura ri kwa ukitaro register ya mundu na kindu giake thini wa mkoa wa Pwani ini mwena kindu kianyu thini wa mkoa wa Pwani tobetera wa moyo with the show of your hands. Yes. Can you confirm to the general public? No menya ogituhenia nitukura recording nigetha korwo tutikuma korwo nduri tuno tukuingirie. Yes. Haya ruri o maithia na bena kuoya moko ri ndimete riri. Yes. Project ino tuonayo ni njeru chua na thutha wikara mieri kadhaa Maria waterere tuturire ku he ndu kumunda mwirire tutikare he project o to project no turira project ira turamya ni project na ni kumuteithia muno makiria kuona project hutetia na mibarothi hatiko ya huru neguo ino yes kuona project hutetia na mutugatirire hatiko ya huru ona atira batara bidii muno ta ngai yes Ormoso wetekira mugunda gauthetirani aoneane tabia babanyu na banyu uthetia wena kienda oruthetirani kana anene monaro wone kana anene haha ne ngai akariria mundu etikira kuneana ucio uthetirani ni ndawa gudiro no ngai na ndiraigua kaundu ke ndika mu kabriski hoye ukihokera kegoguo project no ri yes iretwo Mali Pwani. Mali Pwani. Yes. Ati je uko na Mali Pwani? Je, wewe uko na Mali mkoa wa Pwani? Uko na Mali Pwani? Uko ni bwereto. Mali. Hiyo ni kampuni. Lakini project yenyewe ni Mali Pwani. Mali Pwani. Oreno hado ndugaterere. Daya Pwani. Leo tore na Mali Pwani. Na turameta Mali Pwani. Tondu gutire mundu turenda na ara matigwo ni Daya Pwani. Mundu akwatera kindu yake endeire mkoa wa Pwani. Ati no ikare ogo wena yofuga ndathie Pwani. Ndathie ko indo cia gwathini ile cia kuria Pwani. Waya maguru guume andi magwitigira i
Odwara thimo baraga maridi ndathie pwani. Of course. Yes. Na ningi guku nikuo tukarekeria muturire. By the way, Really. Nona tau okay. Nyu ndo gautire izinga utize ndo watia. Ade tigara gauti. Ade ndio kuzikana badale. Hadiona kaburi kidogo. Ngajire bali. Mutuka nini na yame tole jimo ko okay yo yoraria. Umenye oraria tole jimo katudaria. Umenye oraria. Asa no odwo okwaria ri. Kwario kimenya na tole jino. Kogo tutie sabithie. Ni na ro tutie sabithie. Ni na we ni tole jimo ko moro bato kwaria ri. No mahodo wa gini tazini muthuri uko. Muthuri uyo. Oya ijire muri. Maundu maria muraria mutwaranaga nginya mirimu iria muragweta na ijo ejia twira mutugatire ke ngwire ati ya mirimu mutugatire wetekera guikio hau asa turejia riri maundu mamwe munene mabatathi ma muturire wakwa ri kana muturire wakiugatire mwenjiri ndagitari ambai kugiria irio asa turejire riri thayo wakwa no abata muno no mutugatiri ikeno giakwa nikia bata muno no riba mwero no bata muno no oye jitore atukora yato kuria tele mwana kile kira kuria mwenye kira kuria ila no hosi twethie to autore mpya ni kuhu ngeze mana ya maiki ya kutia kwa sawa okay au hotori kogwo ri ni na mutugatirire au noto araruga na wako brokera huo iraigana okay iraigana ndio ejito to bra ko ejito ro no to bata ko gitirwo tukakia haya na ni haya ko haya abi wetie mwana ona we no haya ndio rangu rwekia no haya barozi bas ndio abu kuru rodo eri ona ni rabu Eure, twakiuga atiriri turene twa mukwa wa pwani na project yenyewe ri iretwo Mari Pwani. Mari Pwani koguo ri wena ithio kuria kungi wena kuria nja wa bururi uguo ri no ukirie uguo uga atiriri iri nyure kanyamu kuria pwani nikio tukite twakwira karibu sana Mari Pwani. Good project ino ri ni njega muno. One ehitetie rami ira yumete maridi ekahuta tauni iretagwo Marafa. That is one. Naturally distance ya along the tarmac ira mini oguo ri burote hutetie rami oguo ri ni nyite muno tondu we huwa mundu utabarete oguo rami oguo rami ethiete ucio ni undu wa mbere. Wakeri mai ma guku ni ma muberethi ni fresh ma guku ni fresh mai ma guku ni ma muberethi rego muthuri we haha geri horo wa mai ko ne kwendete gukuria ne jirani to guku ni ma faifu uguo ukahingũria tapu ona twikaga ikingi no ratuhega mai reke ngwire mamita ndio kana ndo bacemania na jirani mwega andu makuita ugeni wega ndio kaigua wi mucii Namenye no cagure murata eni no jirani ndungicagura tari ndo tule twaga kwiriga ri itu akene kahiko aya muthi mwathime we uri kugwe na indo ena nguja ndani nite Ndio kwa Mari Pwani ri Frontier cio guko tonto tugeragire buroti ri ni cia 50 by 100 tonto tugithio ndumwe tutikari gathi wa buroti icio nigetha kira twakunengera yakwa ni kitu gutaguteithia wega ni cia 50 by 100 abotigane na size uma hari ha social amenities niguo wagweta mai na niguo turagweta thitima ndiraciona horeo nduda ngari na ruhuo ndaba ndahana ta ndariganirwo na ruhuo eno ni ami mai ma muberethi na thitima ni weno na tauni ni weria na hare na nginya petrol station ya hau na he mikawa na he na jirani we haha wagete eno nguja no mundu wa riri wa kamahuha naho kana ka na mababai o ni muki afika guko marigo makora tuona jirani uria wa marigo maiki bebe bebe ile cie gundu guku ndona ni kugo cirahe tumenya ria guku tamana ye bebe uguo mona ye bebe uguo niwe mamenye guku environment climate ya guku ni very friendly kila mahali na nona kinya kale akauze tikahiyo tikao
ni kundu kwega ni kundu kuhorera ni kundu kwina Ngai. Yes. Nĩũthikĩrĩria itũra rĩkoragwo na maũndũ matatũ barabara maĩ salama mjambo mko wazima mwabakuni haya mshapewa haya andũ amwe ngamũgĩa na maũndũ ma mũthemba ũcio mũteithia kũingĩra kwa mũndũ kuna ngũ mũtahoete rũtha tondũ mũrĩ hũrwo mũkamba kũhoya ona mahoya ngũhoya bara-inĩ afu matigĩkwo tũkora nginya makũgeithie ithĩtĩte ũkĩnene mũno tondũ na kwenda mera atĩ tũtikũmahe no ũcoka mangĩcoka ona bahoete na thũgu na rĩu rĩ twakĩmahe tondũ tũtikũkĩte ũgĩkua ngũ na wĩna bata na ngũ tũtikae kũheana ngũ na nĩ bata ngũ na kona ũkĩinũkia rĩ haya aruga na ngũ sawa akorwo mũruga na ngũ rĩ woka Kenya nĩ wakua nĩ twarĩkia hau ũguo ũtigire mwena ũyũ ũngĩ brought the size 50 by 100 50 by 100 nĩ kuga atĩrĩrĩ itanĩithi yes ĩthi nĩ kuga atĩ nĩ brought ĩmwe harĩ brought 8 tondũ ĩka ĩmwe rĩ yumaga brought 8 no weherie mabarabara rĩ tigaraga brought 7 nĩkĩo ĩtagwo anĩithi nĩ ĩmwe harĩ 8 nĩ kuga rĩ 50 feet by 100 feet bei ya brought ĩmwe ya 50 by 100 thĩinĩ wa Maripwani kuringana na ũguo hana barothi ũguo wona mũtungatĩrĩ yes atuhutĩtie ramiri nĩ hano wake nginya mũkawa no wake petrol station no wake konja ngari ĩrĩa hĩtũka harĩ na ndirona petrol ĩ hakuhĩ rĩ ĩ harĩa mbere koguo ũngĩacia ta nĩkĩ tũma petrol ĩkorwo na mũgũnda mũnene nene tondũ rĩrĩ wa mbere nĩ requirement ya petrol no nginya ũkorwo na rĩrĩ na mũgũnda mũnene nĩgetha nĩ njagĩrwo marima na ũkũrungu handũ ngari cigũgama na kũngĩgĩa kaũndũ rĩ andũ no mahote gwĩthara okay rĩu rĩ kũringana na haha tũrĩ rĩ nyambe ngwĩre mburoti kwenja cia raini ya mbere cihutĩtie barabara rĩ icio nĩcio tweta commercial tondũ mburoti yothe ĩhutĩtie rami ĩyo nĩ mburoti commercial ona ũrĩa tũcirengete ciothe cirorete rami tondũ raini ya mbere yothe ĩyo nĩ commercial no wake flat na no wake kĩrĩa gĩothe ũkĩenda tondũ mburoti yaku nĩ commercial one that is ũcio nĩ ũndũ wa mbere nayo bei nĩyo ngũkũragia kũringana nawe rĩ mburoti ĩhutĩtie rami rĩ na ti karami gekĩrwo mothe nĩ rami ĩho rĩ na nĩ rami ũraigua atĩ taũni-inĩ harĩa mbere rĩ ona korwo no ũkongerera kũgũra mbia cigana mburoti ĩmwe mburoti ĩkomeire rami thitima ĩ hau maĩ me hau ma baibũ njirani ĩ hau taũni-inĩ haha mbere ona tũtigĩte ũguo kuma marindi andũ wĩkorwo wacũnga no korwo ũtarĩ toro nĩgetha ũcũnge no korwo ũtarĩ toro hao ndio andũ ũcio na nĩ moĩ kĩndũ gĩkĩ bara ũrĩa kumaga na twĩrei rĩa mũico mburoti ĩcihutĩtie rami rĩ mwagũra na bei yake rĩa mũico mburoti ĩcihutĩtie rami rĩ mwagũra na bei yake rami igũrũ rami igũrũ afu nĩ mũndũ wangenia ndũingĩrĩte na kũu mũno ũkomeire rami ũtambũrũkĩte ũguo rami-inĩ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hatikwaga andũ kĩndũ 30 no gũkorwo mahutĩtie rami hakuhĩ andũ 30 megũkorwo mahutĩtie rami no rĩu rĩ haraka ya mũndũ nĩ gũkorwo nĩ bahati yake no ũkorwo na gwa project citũ ciothe no ũkaga hingo ciothe ũgakora raini ya mbere nĩ yathira ũmũthĩ hihi woka wakwa nĩ hĩndĩ tũranĩrĩra wĩna chance ya gũkorwo ũrĩ wa mbere kũhutia rami na bahati ma mũndũ athũra haha imagine party ĩrĩa nene ĩtambũrũkĩte rami-inĩ gũthiĩ ũguo haya rĩu rĩ ngĩra ndĩmena rwona kũheo tũhũ komenti yake ndigũthoma tondũ rwona kũheo tũhũ tondũ ndikwenda gũkwĩra atĩ no ũheo tũhũ no community family rĩ auga ngima 6 ũcio nĩ wa Njoroge ũcio nĩ wa Njoroge ndamenya akorwo thĩinĩ wa roho nĩ mũtumia mũno kuna nĩ mũtumia mwega mũno auga kĩaria rĩ tũmbaga tũgatiga kana gakareuhe rĩu rĩ Wangũi mwenda kũheo ngezi mwenda kũheo mwenda ningĩ Maripwani ĩrĩa no yothe ona ti ũguo complain tũtirendia kĩndũ rĩu ningĩ twoka rĩ mwenda kũheo no kaya andũ athĩ no waya rĩu rĩ ndĩmahũthĩrie ũgano ndĩmere atĩrĩrĩ
Nuona kahinda kau turambite kumukirira oguo wa mbere tutirakite na uru tondu he ro rathia na mbere wa title bid Siapa itu twambite ko twendete hau mbere-ini koguo tutirakite na uru no riu ri no twethaga kindu kiria twamenya no kirikenia mundu wothe na gutire mundu utarikena agia na kindu kiu na nikio twira project ino hutitie rami bei barothi haha ri reke ngwira tiriri tondu no ko tukendia 600,000 oguo community TV auga wanjoroge uguo niguo tondu na miguru yes no riu ri ni ngwira kwira undu umwe ndiwe kana uri weka undu nduri na ngari yaku na miiga handu ugakorwo beti terathie thi ugakorwo wekira beti njeru ukamenya musati ino project ni yako ja musati yes ino ni yako ja musati na ndiri guko tondu menyire nguheana haha uko the first come first served menyire nguheana ona tio tondu tena guchanga mali haha no kwenda tondu kumira atiriri karibuni tena no ro thina ithira safari kau wothe ona ko mutukiririe bei ya broti hutitie rami project ino yothe ya Maripwani ni 200 mamirongo 5 250,000 only ona kiguokera only manyitaga muno 200 ma mirongo ita ngari cia ikuingi hatia gukaigona kugia jamu agwete producer akawa nigetha ni sawa ndo rata tukugia jamu tuiro gutaragia jamu riu ri ni ya ndojegera nginya cia thumbura ngiaria ni 250 na bei yo barothi ri gwitige ndi mathaire ri ni ati ukuiga deposit ya 100 balance urihera mirigana 3 iyo 250 munjia iyo abotige yani 150 ni zira hela meri iyo abotige 250 urihera meri 3 deposit ni igana ati 150 koguo amwari no 50 urekie 50 urekie bona kiwa ithatũ mona kiwa ithatũ urona kaundu kaya gokaga yakanyita andu off guard andu maya ciege tuogana kindu kinene tumakwamia bari gwate no tukwata kugura gaka nso tuoka kumira ati karibu nyumbani na reke ngwira aria mekugura project ino arigire kunjira bei gwikaraga muri bei nguge tani ni bei yuga personally ndi majugiro na mundu ndi madei yugire ni mwenyewe twara minute othe joke jeke mwana kiria gya kwatiriri ndi gutwara handu one handu na igithiri ni majike mwana gyo kitinga kora waki we horera uguo we gwira aya na hutia na mire ukandiraga na ni main investor uguo wewe ngiga andu ambere haho uguo ri ukamenya gora ni ndio mwenyaji goro goroko uko na ndimekana thina mbere mundu urenda kuiga petrol station ndako less than 4 plots na 4 plots le twario hava neka mundu urenda kuiga petrol station yes tondu twakora ici ngari ciothe haha tukite ngari nyingi muno kuma ria tukire haha ari ndio ha complain cia tukatainya hamwe na igire cia coko ngari icio ciothe kwa wina petrol haha ri amen basi urekera ilo mundu witu andu angai no ni ndio muhoi ni muhoyaga ndirahoire ngai arahutio ngoro ya mundu ndiragai arahutio ngoro ya mundu ndekerio ramini na reke ngwire tige ni mwega ri mundu gwari atondire mugunda hindi ingiri ye tuthumburire muno ye tutiana horiku kumbe ngai anaga mundu ari ukatunengere kindu kiria kigutwagirira tuga deposit ni 100 balance ina 50 ri uhena mieri lazima izeterere o mweri ri ni 50 5 nginya mundu winga ona he uramenya ithire kio grades mekuga mahe tumbeyo akireta kumahe kuta kumahe zine ku mekugaga okay uguo niguo kumaanishaga ona hiyo no ta kumahe ona nginya na wajoge nimugothini wa roho riwe wa mathomo ria mekwendaga riu ri niku mathomo ria mekwendaga beyo akireta kumahe yes riu ri nikio gekuga tuhe mujera na aiwe tele ni wa hoka riu tele no akawane le hi kawo geire ho ndoto tiregaire kawo geire ho tiregaine na no wega tondu kuma akomutikiregaine ndu ukiona uguo riu tare umenye mundu na development ciake ona development tawe rolo wa kuria Croatia kathi Scotland kathi tondu nina twarikia ri atwire thiko cigana ona ri kuria
arakire maburi maria arakire aonire atia ndero no ari uganga we atwire atiriri atwire wesiri werekera ki uguo size ya sati ya kaki tokora kumenya ndu bacio motondu wori na undu fane wame tu twaruthio ongetora ithuothe haria turari haina ngai tigo tware ne ndete nori nenori riu ni hana mwana kari inywe riu ni hana mwana kari inywe wagire kwamba weka mathabu maria maratugitira mama mugitira ohuo na niguo mugitira gatagati tondu muhano ana kamudeka rubiko iri bororo na niguo mudeka kwa development muthuri tugetigana hindu agindekira gatha ndio hiyo ajira ati ndangihota nginya ambiri gwikira bango mwana uyu nigetha amenyera kindu guoko kingi kora barothi ri nitondu njuri mundu internet tuma nigukwira nigetha igwe uthiore bei nigetha uhe gitio gira yakwa tondu muri kuo ni bloggers magekira social media na magetha thogora horera ile ndio nendo muthimu rore haya iyo etagwo tha riu ri togora magana meri ma 50 ukigura cash yes no riu ri na meri igana itatu kwa mundu uga atiriri wa installment nona gakuwa ka installment ndira watia na thutha tondu he mundu nyendaga ndakaye kuhingiririo ora ringi ora igura ringi tatu ya munyihira ndira kumongera mweri uyu umwe wa installment yoke meri ina nake ari hena ngima matatu nake akiri murore tondu riri muno deposit tu ndi igana ri rimwe meri na ari he ngima meri no 50 ala ona kana mure bado ona kana mure 50 akajutheria hatu producer akwa au bena iburi sawa au ate etonjo atwa muro ate buy 8 get one free offer yo ne yatekirwo bila kuvigwa buy 8 get one free yo yatekirwo bila kuvigwa we wamwe ukurekereria offer ege ukikirwo ukiona uguo ngwiciria ari kugura nyanya uguo ndeciria ukiona na imagine no wehe ofeo na he mundu ajeni chagurie moja na ni mundu tofauti no wetia mafu haha Wangui Ndung'u netia mafu no he wanjira de mucagurire emwe na ne kuigwa acha ajira de mucagurire no na wanjira ngucagurire ndarora na haria twano itete no hau haya na by the way ri nona gutwana iti niturikara tukiano itagira andu okaho tukiendagia na ona twarikia haha ogwo immediately ni wekomere babaria tare okiria tare iguru mundu uria ndaka kwano inderu to tareke ngwire he kirathimo pastor ri horo akiri githathi kirathimo kiu ri ni wega kanyamo kau wahota kwinyitira ikoniko ka mbere no ari githatha kau ka mbere ni wega gaitiririo magutai nigetha gaciare. By the way ri ona mundu ramenya eko na brought little bere kwa mali that through this project etekira anu itiro brought yes akonya me koje muno wene ria bere ndiro wagura brought na mali that hedingi ina ndiria kuya bere ya mali that ne project no ya mali poani wetekira anu itiro brought yaku yes katuwa mutu gateri nego yes nera otapu that anointing othiyage nayo no tolanagie nayo hiko cio ndahara wathire gwatira atirire o witikagira good tareke nyembe hena namba cia thimu wi nigetha mundu tuga manager ndimaikirie maburi ari ndina namba ciao yes uri otai na namba yakwa ri kana ya Mr Maina ri ndamioi yakwa ni 0798 008 008 0798 008 na ya Mr Maina ni 0720 203 721 and ashikira hau mundu no amioe a inbox itha ici tondu toto tuguthara no na ihenya lakini mwira kindu gotha ge barabara gitinda kuringwa itheru ni waitanga itura na guko na mbeca ikuite mbeca na mamondo igetha buroti cia bara na ni cia thiri bara thungu na meri iri ngoretwo thiini wa marindi ngienda project hutatie rami ona gukiri mundu kuona ni arigwa atiriri ngira okite na wekaga exactly meri iri ukaingira ndege ugoka ugacoka ugoka ogetha
producer ito kinya hande tatu kila wa goko to wa gira uthi ya gwetha uria kuhara kuguo ari akona agakwira nduke ukaharuka goka mukari ukaigua tiriri tira mine ukweto okiria ndio ukitoka hapo kwa lami sasa uingie ni hapo chini ukauga sio hiyo ati ni hapo kwa lami, lakini ya kwanza sipeani na peana ile iko nyuma ukamwe hapana sio hiyo oginya hali ya kurokire and watch out our space tuimere muno tuguthie na rie ta rie hiyo ndio rie ni hiyo rie kwa to gwethera kindu kina cama muno makeria na koguo ri no juge mana maiko makai tondu mati maiko ma mundu na nginya na inyu andu aya twendagiria na mutwiri ni mwe wega muno ni tugeragia haria hothe tukuhota tukamunengera kindu kiega ati kindu kiu na nginya nawe nyu ririkanaga no ririkana no na turomete baruthi mundu wothe uri uratukorera barabara-ini ino utoero tatoi nyeri onaga mugundu ucio no wa Maryland that project ni ya Maryland ona ukienda Nairobi kuna ndege mwana Nairobi mwathia na kule kera sio kuondona kule kienda kio kama ngwa na kuhu ukienda ri maana toka hana marionaga ino ni Maryland producer ndeci ya riu ni riega tuno helifuri ujethere power bank hau ya pasta andu cio no marionaga ri mageni kwa kwa mathi kwa miunda ri no marionaga makinya handu makona iyo ni Maryland egwire wikairaga kinya ngai atume aria ange magakuonaga me harai makahetokaga andu maragera na makio ni harendagio no we ni uronire na he mundu uturaga ni mwethaga na ni agire akarigwa atirira kuri andu mendagia guku Marindi na kuume muno na ni ikaria guku no matioi matigiramenya ona ungikora nginya njira ni onire kuirigwa roria kai kurendirio na ariko ndiro ngore yes ndio kana wale kwa station teo wakora kindu kire video na wale hau na ndoi ndone yethie wale hau uguo no ngai nake ri akiri muoya ana muiganania eure namba ya thimu irio gwitia mafu nayo kwambiriria thaa ici guthie na mbere 0798008008 iyo ni yakwa 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 na tondu kuri matangi twaririo na tungika atia no mariria pasta ndio ona besa cia mata igere ku pasta ciukite ndio tungimeka namba ya pasta ni 0710 180 200 etia pa mahuna ko wetia mafuna ko uwe mimi nawajua kwa murage etia mahuna getie mesa mai no etiria pasta na tolo lekini mo sirikare 0710 180 200 Ore ana mudu ara dia ana mudu araruga ndio neke ofena wa mudu ame hype na hype ofena wa mudu acha ne godo na igere ciao kona maripwani haya ucio murenda bro tigire cia kona ana gatumere na makeri uhoro wa kona nona mugunda uria wikarite wothe hayo kuoya baithe faru garake gutari mugunda uria favoricho igato ya bene ya kona ini iria wikuruka uguo eno ni rami nenge ikurukitio uguo bande cio bande gato ko uri mundu agitia wene ukinjuria ngorore wega ngikwire wega no ni gukwira mundu ucio ikarite ni gukuria mbica-ini uria wikarite nigetha ukibange wega koguo ri tugambiri magana meri ma 50 ukiona mbiri 3 cash kana magana 3 wena mbiri na no deposit yothe ri igana riri guikirio mapu ni free nia mwenga guikirio mapu tutira marihia nia mwenga ndo kigiria ma yule kigiria mekwangiria kwenda kuja remwe girimia mwenga girimia mwenga ule girigana rimwe sero imeelewa yana musangarire bale kana musangarire sawa ule farothi uri yana granizire gatete hari mundu ratema Giugate no ahothirie pasta hena andu ratema aria ratema ko andu ana mamenya ni mundu wa gojo mamenya itoyi kadra ndumaini no omenya hari wangi
matagio kathuruni na mutugati magera thuruge. That is it. Na nĩ metĩkĩrĩtio by the way. Na hena angĩ ingĩmera we nini ndamũrehire no matingĩnjĩra no mokire kũrĩ we ona ingĩmera nĩ barothi mauga atĩ ndegwa hĩndĩ ingĩ tũgũkĩrĩria hake no nginya cho for example no rĩu rĩ o harĩa hothe ũkwenda kũgera rĩ rĩu tabitha ngĩũka harĩ niĩ tabitha ndũngũ ũrauga tabitha ndũngũ na eteire tũgũka hĩndĩ ĩrĩa ngĩagakorwo hamwe na ithuĩ Allah nginya iria twĩka nĩ njũragia no mũrathiĩ ũguo nyenda gũka na ngegwĩre tabitha nĩwe gũka gũkũ nĩwe gũka kabona kabuni ĩrũgame na thigũrũ nĩakinya yakinyie magũrũ make kũndũ kana na mbathi kana nĩ mũgithi kana nĩ ndege kana ona kĩbĩrĩrĩki ora kinyie magũrũ make gũkũ tondũ arũgama haha arũgamĩra atumia kũndũ guothe twĩ bara yes kamũgũnda gaka kahutĩtie barabara ya rami maĩ nĩ matapu thitima ĩno haha jirani ũyũ na gũkũ ndikana muonete andũ mahĩtũkĩte haha ndikana nĩrona every minute hatiraga nduthi ngari na andũ marahĩtũka rĩu hena andũ maroka hena nduthi iroka angĩ na angĩ me harĩa mbere kũraikara ũguo tondũ andũ nĩ aingĩ so saizi ugire ni 50 by 100 50 by 100 50 by 100 yes very good na tuma haha rĩ nona rĩu mũndũ wothe ũkwendaga gwĩtia mapu after this rĩu ũthiĩ ũgĩtagia na wona wetia please tondũ nĩguo mũndũ makũguthũkĩra bullet yacio barabara-inĩ rĩ wona waigithia no kũiga deposit yakũhetũka ndũkaige kũria mũndũ na please waikĩrio mabu buku na ihenya tondũ ũmenye mabu ĩno ĩtagio na andũ ta 20 tondũ ndĩnjĩtĩte rĩu ta 5 so ndamatũmĩra rĩ ũngĩndirĩ hanini ũcoke after ta ithaa rĩmwe ũnjĩre hau thiĩ ngwendaga ĩno gũkwa nĩ thire tũtigũhota gũgũteithia yes haya niĩ ndirĩ na ũndũ ũkwongerera makĩria ma ũguo so rĩu hatirĩ ũndũ ũtigarĩte ambe ũtigia message ya Apostle anakaribiwa kabisa London tire dawa eno yani na andũ acio nĩ maramũrora tondũ ngĩra nguo iria oka nacio gũkũ rĩ gwĩkaga kĩratu gĩkĩ ndagĩetha online mbica ikirendio rĩ aga tũmũhinyagĩrĩria alafu no ekĩrĩte thĩ ng'ima gũtikĩrũ gĩa bũrũri ũngĩ nongĩ kwĩna kĩratu gĩcoretwo ga Sweden Switzerland mũbuto nĩ gũtwĩkĩre Scotland UK gobia yuma ya Germany wale tijigure ni ya Canada bia nĩ cia US nĩ dollar andũ arĩa nĩ mamũngetagia na nĩkĩo ngararekera na kũu rĩu hĩndĩ erĩga gũthiĩ mĩeri ĩno angĩthirwo kagara ndĩamuonire handũ wathirwo kagire kũ gĩtengera kana ngwĩ warĩ na kũu na ũguo kĩni ũkĩndingĩ gũtiga no nginya gũkuĩra ũkangua gĩa kĩmondo kũu ndingĩ gũtiga ũkanguĩra kĩmondo no God hiyo sana no rĩu hanĩte wenda ũkwĩrĩ ũkwana baba Niwe mũkũrũ rĩ ndihĩtagia no ũmenye tu mũbarũthi no ũgakũra no mĩaka kĩrathimo no kĩra kũmenya ndũ wa mũyũ nderekeire sarĩte ona ingĩhia mĩaka rĩ toguo ĩgĩtwanaga na mizu ona yũka gũtuka yes
So mbarikiwa sana na baadhi mwene 0798008008 yone yakwa 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 kana ya Pastor Ngaruya 0710180200 oketwetia mafu turiothe maundu mahutha turikuthiri murute guikiria mafu na wewe tia mafu tutaru njitetio mafu ni andu ingi haha make sure ni wa reserve na ko reserve kana ko book ne kuga atiriri ni kuri ko reserve na ni kuri ko book ko reserve ne kuga baruthi ndacagura 22 na 23 no ko book ni gutigirira no ikia deposit That is it. ona kaba wiki igana uge baruthi ndenda igire namba wiki igana tondu rio ri thimu ine tha ici riu ringi ni ngaikia rucio that one no wa book Otoithia na mbere mbere maruthi twari kikore project ino ri nitugoka ndu akora investors day ira tukarehe andu kinya kono guko na magoka na mugithi na magoka marare oge akora 2 days 1 night 2 days 1 night mkoa pwani mali pwani 2 days 1 night yes haya wagura inyanya ukahewe mwe na muragura atia mwana ndio kiri magana mere ma 50 cash na mieri 3 weigirira deposit ya igana ri mieri yengi 3 ni 50 ukarikia na ke wa installment ni 300 ukaigirira igana mieri yengi ni 50 ndio ukarikia mera tukitia baruthi ndoka pia jirani ituma atugeithie ma andu amenya atiriri jirani tunya tukitia ugeni ndiguo jirani kuja usalimia marafiki zetu hapa na uwakaribisha hapa. Haya, good.
ya andũ arĩa angĩ makamenyaga atĩrĩrĩ to kwa anointi peke yake atukĩra mũtungatĩri ũyũ nĩ anointire cokera guo igari ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũrĩa thimũ-inĩ yake rĩ nĩona atĩ hena ũndũ ndeka ũndũ ũcio tondũ igongona rĩa ũmũthĩ rĩrĩa gwakorwo nĩ twa anointing this project tondũ anointing to anointing peke yake nĩ ĩrĩ ngarama yayo kũruta mũtungatĩri Nairobi agoka nginya akinyia magũrũ make gũkũ atĩrĩ maũndũ macio mangĩ mothe agoka atuonete project ĩno nĩ ĩrĩ ngarama yaguo na nĩgetha ona niko ngona ndaruta rĩ ũndũ ũcio ndeka rĩ ngaigua ũndũ ũcio nĩ ndawamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ngatho nyingĩ nĩgetha Ngai nake agathiĩ na mbere kũhingia ciĩranĩro ciake ũrĩa bũrũri koguo mũtungatĩri kĩrĩa ndakwĩra hau ũguo rĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho nĩ ũndũ igongona rĩa ũmũthĩ rĩa gũtega gũtwanĩtĩra project ĩno ya Mari Pwani na kuma ũmũthĩ niĩ ndakena na ndamĩamũkĩra na ngatho Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria na kũrĩkĩria nawe Jehova na ndamũkĩra igongona rĩrĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩo Biblia ĩkauga hĩndĩ ĩyo mũkamũkĩra igongona muge korwo twĩka guo na ũguo nĩguo twauga Jehova kũgĩe na ũhotani na yothe makwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩu tũkiumagara twahoya ndona kũmenyererwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. God bless you so much. Jirani ndanaiguĩkana tondũ producer ũrĩa twĩna keri nĩkwona gũkĩrwo sauti ũcio we aona kamaka kaigua thĩĩ una sauti tunatoka hende weki tunamwita oya producer nĩ athomba kaigua atĩ kuna sauti kwa nini na nĩ araigua andũ gũkũ mekugĩte hakuna sauti producer atũra kaigua atĩ sauti no nyara atũigua Botika makana mũkaigua jirani hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ agoka nĩgetha mũgeithie wega. Nĩonire launching ĩrarĩ handũ maroire the whole video mamĩrekereria after 2 hours ĩrakorwo ndĩ out. Nĩ ira kana nĩ iyo nĩ Sunday ira. Anyway, so painful. Atũrĩte kũraga rigoti. Niĩ ndĩrakĩmaigua. No mandĩkire ndakora mandĩkĩtie nduta 30. No sound kinya magoka inbox ukira inbox we mwire ukira kinya WhatsApp inbox we mwire ile sauti twari kero kithiwe na sauti o twekire ndĩgetheka bye tutungane nĩ Bible cia wiki ĩno kanitha-inĩ na Ngai amũrathime kanuthu bye bye